kire no akabata Kinyogeithie ciana wari wakwa tiganita maya kumbai mbai ndwambe twawe kindu wakwa maya meri nyitogurire ciana mutu angikoro kwa Ngai kuri apiro thio gacokie ata gukuiguira tha eni wari wakwa original jambogo lesi twende Ediae makinya fuririare geinderia maina eta goma aya enie
etagwo Queen Jane ruboro akirwega rwega rwitagwo ukaweyonere na rotukinyiria riu wega thai 10 ehitukitie ndagika 26 ukiri mwega ni watindo wega na ngehoka maundu-ini maku maria kana haria gukoretwo waroka maundu maku ni magirire riu ni hindi uria haria gukorwo gikeinuka na farafara ni citu muthenya wa muthi kuri na majamu toguo ndakumenyithia kuria fara ya Thika Road ndero haria haetagwo opposite wakira Astral Petrol Station ka gacira kari ni hari gacira twitaga service lane hari handu hathondekirwo hau ngari cingira uguo kana ikauma hari na rori yuma hau nene muno igupakite gugicie gupakite ni tondu maundu maiganona nona ke mundu wa bikafu oka meguthite na ingira na ndatiga maabitha borithi hau na ningi muthenya wa umuthi rucine Jeff ni kuma na operation nene muno kuria mwena wa Thika Road twatinda wega muno indi maabitha borithi merwo riu ni kurumu muno matige gutuhangaisha cio na andu matatu maranyandikira messages oguo otherwise karibu sana thiini wa tafarire no ya kuhagari aya bas okay take two tafara ya gushwashwa muthenya wa muthi ni muthenya wa Tuesday tariki 10 mweri wa keri mwaka wa 2026 na ndeto iria kana ndeto iria cire iguru riu thaici ni ndeto ciegie Valentine andu mebangite wega wazee ni makibangite wega na turaugire mundu uria ungikorwo onete kindu mundu ungikorwo onete kindu ni ugukorwo ena maundu ma Valentine turaiguire CBK niraugire besha imenyererwo kana besha irorwo wega nigetha itigakimbuke na ruhugo no ni tutirakimenya gukorwo na money bouquet mwaka wa 2026 kana ni irathire maciru maundu mana tukorwo na maria makirikuo no ndu wina kihani horo wigie njuragano cia andu kimumu na njuragano cia andu kimumu ciroragwo anake aito ciroragwo ciana citu na ikoragwo ni maabitha a borithi tariu kiumia kiu kirathirire ni kurari na murugano kuria gugwitwo Huruma na kairitu ka ukurwa miaka 21 kararathwo na njira na kiriga na kurerekana ati ni furufuru kana stray bullet yakahutirie tunaikuo nyingi muno cia ciana citu ciuragitwo ni maabitha borithi na horo cio ni urehete githina kiingi muno IPOA wira wa munene uria makoragwo naguo ni wa guthuthuria kana maabitha acio a borithi ni makorirwo makirumbuia kana makorirwo mageka ciiko cio makiendaga kana gwathire atia ucio niguo wira wa IPOA na hindi gugutwika mwana ni oragwo tore kana koragirwo kuria Duberi ni furufuru hindi ya maandamano kana ka uhoro cio wathirire uguo kihoto kia mundu ucio giathire ko ona ri mwiritu ngira nyandikagira kuria Facebook na ke sister yake oragirwo uguo ni maabitha a borithi na riu oragwo ni maabitha a borithi maretha besha cia postmortem itironeka ona cia kumuthika itironekana hari hakaundu gabatarite gukorwo agiko na Inspector General wa borithi etagwo Douglas Kanja nekoda roho cio wigi maabitha a borithi ona gatheti umuthi ni nguonaga kiari horo wigi andu mathiite magathomithio na wira wao handu hakuraga mikora niguo mikora uraganire na guko ni guthukanite muno ndogiru ningi wikuona njira nene muno horo wigi uhaguku wa ugitirita na guku gwitu ni muingi muno meneo ya Thamada Muguga na kuguo nderi na kuria kungi kwina mikora mingi muno mikora ya tuthimu tuthi uguo ni cokete ni tondu andu aingi ni maikarite makihanite ta makihutite anyway no tukiarie ukijirira wikaire kwitukira 22989 nigetha tugiturana hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa inya thaa Inoro ni station ya kwa ya maisha Inoro igoro no irashina muhu Inoro ni thaa 10 hitukite ndeka 30 uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe Inoro ni station ya kwa ya maisha igoro no irashina muhu Inoro wamwira tuingirite kureke twambe tuthome andu aria marikitie kuingira haha moja kwa moja naona mundu witagwo Jaga wa nyina wa mukuha pamoja sana habari yako habari ya masiku nimesikia right mereri shihaha muno makiria
Asante sana Deshi, ucio ni mundu wadura wakagima pamoja. Asante sana, thank you very very much. Jagawanyina wa mukuha Recho Jenga urauga wekuo zaidi neko mahida magushoa Jeff, asante sana. Mundu wetagwo Jeff umuthe nikuhushoa tikuhagaria, asante sana. Baba Njao, thank you very very much. Joroge wa Trakadero geitheka zaidi. Mgoge kwa Kigo Mattresses, asante sana. Nerefa Mugoka Joro geitheka muno my brother. Na Doro wa Jogu, thank you very very much. Nerefa Mugoka Joro, asante sana. Domination ila Kenya kuhora wa moya, thank you very very much. Na mundu wetagwo Karuki Mushombi wa Gathambi na mwane Kifudu wa Maela ashone mareketie kuigira githaini giki. Haya Jen, request part 1 part 2 na gathonine wa inena wake ndege ni Peter wa Digital ndahura rwa Queen Jane hau Michael Jogu wake veregwe, asante sana. Na gurikanie dinoko ugo moko matherendo kana besha na ndoka na besha kuma kuria kwa domegwito changamkie koragwo mwena kana mweke wago kunegereria besha shiringi ngiri 5 shiringi ngiri 10 shiringi ngiri 50 na njire koragwo ero imwe tuhinya *236* 2 hash *236 2 hash uhote gukorwo wikarite besha-ini muthenya wa muthi ari muthenya wa Tuesday. We agikorwo twi hamwe nawe no ujire maundu uria maikaire kwitukira 22989 tugikiambiriria muthenya wa umuthi. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana tuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wigue mugambo wa Inoro FM. Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Ere igoro no irashi na mohu. Inoro. Kujangoige atenewe wanywa kayo Natoire toya nagia wimwiki ate Kujangoige gido toira wiki vise Kujangoige gido toira wiki vise Irikana toge dieko nyugo rwenji Kujangoige waidio gedio mero Ogesoka wokire na mutumia Kujangoige kumbe bado ekivise Kujangoige kumbe bado ekivise Kujangoige gide wendo liwe kwate Kujangoige gide toira taomera Kujangoige kumbe ndole wanywa rwenji Kujangoige gide toira ekivise Kujangoige gide toira ekivise Waiwowo owakoja mutingoe Kujangoige nikatoira wikivise Kujangoige nikatoira wikivise Isera ria kunole doti komu To behavior twakuto inge no twawana Wananga yake raifura emwe kwate
negokia amukia neirie wana negokia amukia neirie wana Kuchangwa igegi de wendo lebe kwate Kuchangwa igegi yo toya taomera Kuchangwa igegi kumbendole wanywa rwenji Kuchangwa igegi yo toya wekibise Kuchangwa igegi yo toya wekibise Furahe mware wana mwike muno Atane kwate aidene taibese Teka nini Oka wako kego da mukagwo kobi Ageroga njato yo wekiona kiano Kuchangwa ige age kwane kata mwatu Kuchangwa ige ke mushoti kunywa rweji Kuchangwa ige ke mushoti kunywa rweji Wai yo wakio nyuteka nini Oka wako kego da mukagwo kobi Ageroga njato yo wekiona kiano Kuchangwa ige age kwane kata mwatu Kuchangwa ige ke mushoti kunywa rweji Kuchangwa ige ke mushoti kunywa rweji Kuchangwa ige gide wendo liwe kwate Kuchangwa ige gide toile taomera Kuchangwa ige kumbe ndole wanywa rweji Kuchangwa ige gide toile wekibise Kuchangwa ige gide toile wekibise Haya bas etagwo kamanda wa Kioi ruboretagwo hutia goigena kure matura-ini ni kuri maundu maingi muno kure matauni-ini gutiaga maundu maingi kure andu maturaga mahenanagia ndiu kana wanacemania na andu acio metagwo liar ndiu kana metagwo na githungu pathological liars mahenanagia na thikũ ici ni kuru muno ni kura muno rahenania no gacoko kanyitwo ukihenania thikũ ici andu ni marathambio thikũ ici andu maraigerwo mugoteni magatwarwo eni maundu mahanikaga na andu acio tugikoragwo oro nao we tuikarite nao na tutiro tungikimeka kamanda wa Kioi tumwitaga Kambiti Finest andu magaithike sana na muthenya wa umuthi kana tariki 10 February miaka-ini ya 1940 niguo kwarekereirio gatuni ya mbere itagwo Tom and Jerry cartoon andu na makorete riu millennials nio monete Tom and Jerry na hi andu acio makire hau kabere tondu cartoon ni kiri na generations nyingi no andu aria riu makimiwi muno ni andu aria magitagwo millennials 1940 niguo cartoon ya Tom and Jerry yarekereirio na ningi mwaka wa 2009 tariki 10 February niguo satellite igiri cia guthanire kuria space umuthi thiini wa history macio no maundu maria mahanikire meri ni maingi mahanikire hindi iyo no mane ati maria meri tungihota gukorwo tukinyitithania na mukana tungihota gukorwo tukiririkana wa mbere ni kurekererio gwa cartoon ya Tom and Jerry. Tom and Jerry ni gatuni karia ga kanyau oro ndu mwe na kafea makoragwo magikara wega ta family na makoragwo katuni kau getagwo kana Tom na Jerry ni makoragwo makihirithania na njira nene muno na kuma hau ni kwagire na kuguthana gwa satellites igiri kuria space nire sharia muthuri wetagwo Mwarimu George ni ukoragwo akionia andu space kuria gwetagwo Juja nigetha okia tutaririe na gutwikaga thikũ ici kindu getagwo Pluto ni ta yakorirwe kiherio thiini wa gukorwo igitika kana gukorwo igitanio na tunyamu tuu tungi uguo ni hega kindu gwetwo Jupiter Mars dwe icio ciothe Pluto gutwikaga riu ni ta eherire thiini wa gwikorwo ikiri thiini wa indo icio uguo macio maundu meri mahanikire mwa miaka kana muthenya tawa umuthi riu ni thaa 10 hitukitie ndagika 21 hari rubo rwi haha kuratwika agikorwo githomo ti kiega agikorwo andu ni maundu no marathukana na turero turathie Singapore rubo rwi haha rwini tore mundu etagwo Muraga Waicio
Tunaelekea Singapore lakini mbona? Tunaelekea Singapore lakini mbona? Tunaelekea Singapore lakini mbona? Tunatumia akiba yetu ya tiketi. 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 Pala nyumba linavunja. Pala nyumba linavunja. Pala nyumba linavunja. Pala nyumba linavunja. Barabara za kuelekea Singapore viongozi wanakula. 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 Tulifikiri tutapanda tuko machafuko. Tulifikiri tutapanda tuko machafuko. Tulifikiri tutapanda tuko machafuko. Tulifikiri tutapanda tuko machafuko. Pala nyumba linavunja. Pala nyumba linavunja. Pala nyumba linavunja. Pala nyumba linavunja. Tuko machafuko, tuko machafuko, tuko machafuko, tuko machafuko lakini mbona? Lakini mbona? Lakini mbona? Lakini mbona? Ushuru wa kilimo unachoma moto. Ushuru wa kilimo. Ushuru wa moto. Ushuru wa kilimo. Ushuru wa kilimo unachoma moto. Ushuru wa kilimo. Ushuru wa moto. Tunaelekea Singapore lakini mbona? Tunaelekea Singapore lakini mbona? Tunaelekea Singapore lakini mbona? Tunaelekea Singapore lakini mbona? Lakini mbona? Ushuru wa kilimo umechoma moto. Ushuru wa kilimo. Umechoma moto. Ushuru wa kilimo. Ushuru wa kilimo umechoma moto. Ushuru wa kilimo. Umechoma moto. Hatuwezi lipa matibabu tumesota. Hatuwezi lipa matibabu tumesota. Haya basi, etagwo Murega Vai Show rwitagwo barabara ya Singapore nitugukinya kuo kana tugikara turi o guko riu ni thaa 10 ihitukitie ndagika 43 gucokerere oro ringi umuthi ni kuri kimanjika kia besha iria twina cio guko ciringi 10,000 ikinya ni ihuthu muno ukuya thimu yaku uhinya *236*2# na warikia gwika uguo ni guhota gukorwo gikara besha-ini besha ici cia guguteithira gukorwo gikinyukia maundu ni maingi muno maria matari maringithie na ici cia arutwo a grade 10 gukorwo matari marahota gukorwo magicokereria mathukuru wega ni horo ukoretwo urehete githina kiingi muno aciari no maranegena mathina ni maingi na rikio tungwenda gukuririkania o ringi ati ni wega thirikari andu aria macaguraga thirikari ni ithue andu aria macaguraga thirikari ni ithue na ni ithue tukoragwo twina hinya ucio uguo mwatua gucagura thirikari mugacagura thirikari iria njega icio ni ndeto njega cia muthenya wa muthi tukiambiriria kiumia giki kina maundu maingi ndumiriri ndambiriria guciona kuria gwa 22989 andu aria marikitie gukorwo magikinuka andu amwe mari jamu-ini na barabara citu kaingĩ ikoragwo na mathina ni tondu matereba kukoragwo na andu a mithemba yothe kwina andu mena migogoteni kwina andu mena trolleys kwina andu mena meithikiri kwina andu mena nduthi kwina andu me maguru kwina andu mena ngari nene kwina andu mena ngari nini kwina andu akwa overlapa kwina maundu maingi muno makorwo makihaneka ciana irauma thukuru kwina ng'ombe kwina mburi kwina maundu maingi muno makoragwo barabara citu no tungiaga kwimenyerera mitino ya barabara no irathi na mbere na gukorwo ikiri maingi na mitino ya barabara ikiingihaga irehagwo na ithue namba nene ya mitino ya barabara ĩrĩa ĩronekana barabara-inĩ citũ ĩrehagwo na ithue na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania atĩ hingo ciothe ũkĩhũthĩra barabara ta rĩu barabara ya Uhuru Highway kuma harĩa Nairobi University kana university gũthiĩ ũguo nginya kũndũ gwĩtwo museum kuma museum gũthiĩ nginya harĩa hegwĩtwo Westlands roundabout kuma Westlands roundabout gũthiĩ wambatĩte ũguo andũ mathiĩ mamenyereire wega gũka ũguo kũingĩra Nairobi University kũingĩra Agwings Kothek kwambata ũguo processional way gũthiĩ ũguo all the way nginya na gũkũ State House Road andũ no nginya maheane mabarabara ningĩ kũingĩra barabara ya Mombasa Road
ugereire hare hetagwo Haile Selassie Avenue umite na kore ya gugwitwo mwena wa railways na kuharuka uguo ngari cito no nginya tucimenyerere wega nigetha tuhote gukorwo tugikinya kuria turathie tutari na mathina maingi farafara tuhuthire wega inywe mwina trolleys inywe mwina mikokoteni inywe mwina mahiu inywe mwina ngari cia nyukibe inywe murakira fara ni wega mugathie mukimenyanagirira farafara-ini cito ni thaa 10 ehitukitie ndagika 46 ino ni tabarira ya gucoa kuma riu thaa ici nginya cihande wega thaa 1 cia utuko mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigiririki na makinyaniru. Inoro FM. Johi amos onaniro nando gatire isorevi odoganga banane gongari ombokage nawe mwananiro nando le uniform nawe tiara sensi wanja wode kabeki magego ni tuna na mambuli mwanake ni mutumi ya mokoli diwera newera dokarole gedoriro rakera oni te dina iguale a ver a macanga Rutia tigoni mamero y mira nako te digari si a tu mía ni si gagatagia Kafamodoro me mama motiotana Mama isodera iguagetana si amadara Edera de na uniform de afande Wawota okimania wanaveo leve Tokara la edoriro la kera oni daga mosedo nikotore neyo evera timoneki uradeka de kiane gedangure kererie ojitere geta eroni gare mosie kamusini kagura galia kuhakanako dogato mengo tore digene wakinya tandora one dire damburi ya kongo ne wakani damburi ora kera oni Madamu sipo ona nyakenywa jaji Madamu bisofu na nyakenywa waziri Na hiyo ni kionjore dinesi hali Utangolia mawabisi magema nene Ona watu meme wadi ukora nyakenywa Ni haitugini gumiarode kagoke Wadi wabisi ukore mama niwe mundusi Dokarole gedoliro rakera oni Oigiria di wangi Aigira korako dagita nenya kenyua Ethiopia siangari ajia gwithe kathekia Akiyugidagia tethia gasare Nehebia mwana kendo gathake na wira Nejui korone modoro meorarehia Ungireire tene kwa ogo sia murane Sitaki kasidani ya mchezo kaka Tolete kuruta mode Patano siringi siana sione okoso Tadurani ya mawera siana itune yenjwe Hale wana kera modo ne ruta fio None kuri arome mato ire mesiragia Motumi ana kuruga na kogia siana Modo moge ne amere ona kumbura roketi Yakenywa niko isi masani yangiru Tuende
nginya mokeo Mokedo, o nginya gĩkĩndũ, othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Ceceni hakuhĩ nawe. Jaro Chakirini mwendo ndaiga kwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ nginya akerĩndĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ kwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Chakirini mwendo ndaiga kwandĩkĩre tũmarũa tũnini wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ nginya akerĩndĩ na gĩkeno ngĩkwĩra nĩ kwenda na no menyereire wendo ũrĩa witũ baby. Nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya, nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa, nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa, no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby, tena gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩnjũĩ mũnyendi wanarumwo nĩ ũndũ wakwa, nĩnjũĩ wananyũrũrio nĩ ũndũ wakwa, no kĩrĩa ngũkwĩra ũgwatio gwatĩrĩirie baby, tena gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya, nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Rĩmwe ngũmicaga meciria makanyingĩhĩra, ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu, ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona, ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Rĩmwe ngũmicaga meciria makanyingĩhĩra, ngoro ĩkanjĩra nyumagare nginye hanyu, ona kĩhingo gĩakwa nyungona ta ndakuona, ngoro ĩkanjĩra he mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya, nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Kĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda, na mũtwe ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka, nokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, Jacqueline wĩtwo wakwa njĩtwo waku. Kĩara kĩmwe nĩũĩ gĩtirĩ kĩoraga nda, na mũtwe ũmwe ndari naguo ndwatũraga ithaka, nokĩo ndĩũragia mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ, Jacqueline wĩtwo wakwa njĩtwo waku. Nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya, nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline njũragia mũthenya ũgakĩarĩ tũikaranie. Jacqueline Karia wa Jaro. Kĩrĩkia mũnyendi ngũkũhoera ũthome wega, Ngai atũkinyanĩria tũkonana horiĩ, ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa, Jacqueline harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Kĩrĩkia mũnyendi ngũkũhoera ũthome wega, Ngai atũkinyanĩria tũkonana horiĩ, ũrĩa kĩrĩgĩrĩro mũthĩ witũ no ũgakĩa, Jacqueline harĩ mwĩhoko nĩ harĩ njĩra. Nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ baby, nĩũtũmaga tiganĩre nĩ ũtangĩmenya, nĩũtũmaga tiganĩre ngoro-inĩ Jacqueline
gakĩgonu. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Ere igoro no irashina Mungu. Yes, riu nĩ thaa 11 ĩtigarĩtie ndagĩka 2 ketũrore no Kenyambe nguhe mohoro marĩa marĩ kuo. Mohoro marĩa marĩ kuo nĩ atĩrĩrĩ, atĩ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ wega mũno harĩ kũrũa na ungumania. Okay? Bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũthiĩte wega mũno harĩ kũrũa na ungumania. Nĩkĩ? Tondũ mĩaka ĩ handũ haigana ona mĩthiru rĩ, Kenya yarĩ namba 121 number 121 harĩ mabũrũri marĩa maungumanĩtie. Mwaka ũyũ Kenya nĩ harũrũkĩte ĩkeheria 1 2 bũrũri ũmwe mabũrũri 2 3 4 5 6 7 ĩkaharũka nginya namba kana matĩna 9. Rĩu ĩrĩ namba 130 harĩ mabũrũri 180. Nĩguo bũrũri witũ wa Kenya ũrigie ũtigarĩtie mabũrũri 30 peke yake. Ũguo ungumania ũrĩa gũkũ bũrũri witũ wa Kenya nĩ ungumania ũtarĩ wonekana kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. For example, mũndũ mũrekĩte comparison araugire bũrũri witũ wa Kenya mbeca iria tũkoragwo tũkĩheo cia budget kana tũgĩthomerwo budget-inĩ, tũgathomerwo budget ya ciringi tiririoni 4.2. Ciringi tiririoni 2.1 nĩ mbeca ikoragwo ikĩiywo na ikaungumio nĩ andũ na makarĩa mbeca icio ciothe. Ona ũngĩgĩtara mbeca twĩragwo ciringi bilioni 200 o mũthenya na nĩ ciĩrĩgĩte kuongerereka rĩ, ndũgũkĩona bũrũri witũ nĩ ũthiĩte wega piũ harĩ kũrũa mbara ya ungumania. Na hau nĩ na kĩnyũrũri tũthiĩte wega piũ kuma namba 121 tũkaharũrũka rĩu nginya namba 130 na nĩ tũrakĩigua ũrĩa ungumania ũrarũo naguo na njĩra nene mũno. Rĩu reke ngwĩre okay, tũgakĩreherwo matano tũkĩrĩe na tũgakĩhenio na njĩra nene mũno. Nĩ thaa 11 mathaa tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Amukira ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwainĩ nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Gĩkundi gĩa atumia itũra-inĩ rĩa Mĩgũtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu marokire kũrũrũngana makĩmenereria njohi iria maugĩte imatũngĩtie hathara ya ikuũ cia ciana cia anake 5. Njohi ĩno maugĩte renderio irabu-inĩ 2 cirĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Macakaĩte nĩ ciana ciao gũkua makĩenda thirikari ĩcihinge hatarĩ na kũrĩa marĩgu. Mwandĩki witũ Erwa Mwangi nĩ akinyire itũra-inĩ rĩu na gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Nĩ mũrũrũngano wa atumia itũra-inĩ rĩa Mĩgũtĩ Gĩthũngũri makĩmenereria wendia wa njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio irabu-inĩ 2 cirĩ buroti-inĩ ĩmwe mwena ũcio, na ĩrĩa maugĩte nginyagia rĩu nĩ yũragĩte ciana 5 cia anake makiuga cigana nĩ cigana. Tũrerwera twakuinia na nĩ ngwendete mũndũ kũne mbia kũrĩra njohi yothe mĩonde ndĩmĩige gwakwa hĩkĩririkano angĩkorwo yanirĩra mwana athiĩ irima araheirwo na mũthenya ũmwe. Andũ arĩa moĩ Njũgũna nĩ arahonete atiga njohi araheirwo mũthenya ũmwe inirĩra rĩraitĩka marĩtahĩkire anjĩrire mami nĩkĩ gĩkĩ ndĩratahĩka rĩrĩa mĩkũkia cia
ciana icio mathire gwakwa gĩkua ũcio ũngĩ nĩ kĩoje kwao nĩ harĩa mwana ũcio atwaragĩrwo nginya njohi harĩa na bagi ĩkĩrĩtwo bagi kuma hau nĩ twathikire mwanake wa mũtumia ũyũ eka mũtumia ũcio marĩ na ruo rũingĩ na makuĩte mbica ya mwanake ũrĩa ũrathikirwo ica ikuhĩ maugĩte ũrĩa wothe wanyua njohi ĩyo ndarerica o ĩkĩrotwo nĩ gũcũngĩrĩria ũici mĩciĩ-inĩ Karu ndaigĩte irigũ rĩakwa gũkũ mũciĩ ndĩrakora mwanake nĩ atwara ndenderio njohi ĩtagwo kĩgui ndĩrakora nĩ eheria rũkũ aratwara kĩrabu-inĩ gĩkĩ araneo njohi ĩtagwo kĩgui wa kerĩ kwĩna ndawa ingĩ thengia njohi ĩretwo kokaini ĩgetwo bangi na ĩgetwo kubero kwanja ona icio ciana citũ nĩcio cirinĩte aya Ngai wa igũrũ mũkinyia riboti ĩno Kenya yothe tondũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ taruo rũroretwo tũtigathike mũndũ ũngĩ woi Ngai wa igũrũ tũrĩa tũraga mũndũ getĩkĩre tũthike mwana ũngĩ itũra rĩrĩ wakĩha makĩria atumia aya maugĩte nĩ kũnyũrũrio nĩ ene biacara icio na ciana ciao gũkuaga citarĩ na bamĩrĩ amu makoretwo makĩonio ikeno citarĩ ndugũrie irabu-inĩ icio makeriganĩrwo eterere Ngai mwathani twa thirikari ĩrĩkũ angĩkorwo matũrathika ciana atarĩ kĩndũ na njohi ici iria gũkũ acoke mwene buroti erwo ndagĩka ĩno atĩ twĩna ruo anjĩra mwana ũcio thiĩ ndĩmũthikũrie ndĩmũrĩe ciana citũ itirĩ na atumia makinyĩte mĩaka ya kũhikania matirahikania nĩ mohirwo nĩ njohi wa kerĩ ona maga atumia maroka kuongithio haha ũguo matingĩgĩa na bata wa mũtumia kana magĩe na bata wa mũciĩ gũkĩrĩ ũguo rĩu marenda atongoria kuma Gĩthũngũri borithi na honge cia wathani wa matũra cikorwo cikĩhinga irabu icio hatarĩ kũrĩa marĩgu amu matikwĩrorera mũndũ ũngĩ agĩkua ya thirikari atĩrĩrĩ ĩno ndũ ĩngĩka ĩkĩmenye njohi ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire arĩa megũkĩnyua manyue gũkĩra gũtũragĩra ciana ĩyo nĩ kura yao nĩ ĩrakĩũrire nĩ ĩrathira irima nĩ megũthurwo kura ithano rĩu nĩ ciagĩthia itũra rĩrĩ ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Mĩgũtĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ gũtumũkĩte ngucanio gatagatĩ ka aikari itũra rĩa Olesim gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Narok ithũĩro na atongoria amwe a kanitha wa SDA ũrĩa ũrĩ mwena ũcio. Aikari maugĩte nĩo magaire kanitha ũcio mũgũnda kuona nĩ eranĩire kũmakinyanĩria tabarĩra cia ũkũria ĩndĩ rĩu marauga kũrĩ na atongoria amwe matarenda tabarĩra ici ikinyanĩrio kũrĩa mũthĩ wa Jumamothi andũ gĩkundi matigirwo na nguraro njũru thutha wa gũtharĩkĩrwo hĩndĩ igongona rĩa Juma. Mwandĩki witũ mwena ũcio nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Aikari aya maugĩte nĩo maheire kanitha wa SDA mũgũnda mwena ũyũ wa Olesimu kuona nĩ merutĩire kũmakĩra thibitarĩ na kiumia kĩhĩtũku nĩguo thĩna weyumĩririe rĩrĩa kanitha ũyũ warehire andũ a gũtobora maĩ. Kwa majina ni Benson Joshua pastor. Sisi ndio tuliandika hizo maproposal yote, hiyo maproposal ikafika mahali juu shamba yote ilikuwa yaka 50, tukapatia shule yaka 39, tukapatia watu wa SDA yaka 11 na ilikuwa ni kwa sababu ya mradi ya kusaidia watu wa eneo hili. Hii jambo sio ugeni mahali hapa ama watu wa SDA sio wageni. Juu nilikuwa mwakilishi wa kanisa hili na nilikuwa najua kila kitu juu sisi ndio tuliandika maproposal na watu wa eneo hili wote wakasign. Goizo yakiuga matigwĩtĩkĩria mũndũ ona ũrĩkũ arugamio kuria ũrĩa wothe ũrathi na mbere mwena ũyũ. Sasa ile kitu imenishangasha zaidi ni kupita mpaka kuingia ndani ya kanisa. Juu hiyo sio kitu mzuri sana na kuanza kumwaga damu kwa madhabahu. Hii maji ndio imefika wakati wake ambaye inataka kutolewa. Hakuna nguvu yoyote ya mtu mmoja kwa shamba ambayo tumekata ama kila mtu amekatwa kwa eneo hili mguu yake ili tukatenga ili pate kusaidia watu wa eneo hili. Mtu mmoja hatakuwa na uwezo ya kusuia mradi hii. Rĩu nĩ mahoete county commissioner wa Narok aingĩrĩre ũndũ ũyũ nĩgetha project ciao ithie na mbere. Lakini pasa Misima alikuja na rungu, alianza vita kanisani kwake, alipiga watu na hatujui ni nini watu alipigwa bure. Na hatujui imeabe namna gani watu walipigana bure. Na tulisha report kwa na OB, tuliandikisha Ndulele, sijui ni nini imeabe na mpaka watu wakaja kufikana. Na chief ni chief ya amani. Mtu ambaye unajua maneno ya amani. Mbona mtu alichapwa na aliumizwa ukaenda kumshika ule mtu ambaye ameumisa hujashika ule ameumisa. Tulipata maji siku ya Ijumaa. Tukashangaa ya kwamba kanisa ya SDA walipokuja hapa kuendelea na service yao ya kila siku hiyo Sabath, kuna mtu tu alitokezea mwenye anapinga hii maendeleo. Ameona vile tunahangaika na kupitia SDA. Mungu hakuji kama malaika, anakuja labda amekuja kama SDA ambao watatusaidia na watabadilisha uso wa hii eneo. Ngiripotera muci wotu kinota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thinacara hwainĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
nĩ thaa 11 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 8 Tony Young rũmbo rwa kĩroka oro rĩu ndũgakorwo wĩna problem wathiĩ ũrĩhagĩrwo thĩ nĩngũkũhũrĩra rũmbo rũu oro rĩu no ngũthomere messages cigana ũna ciroka ha kamũira cokereirie raini. Jeff wega ta wega niĩ ndĩ tune ngotho kana mwene Nyambarĩ. Happy New Year 2026. Stephen Gaba, Reverend Njoroge Gwandaru wa People's Church Worship tuko Githua wako ine bahati niko salama. Good evening Bwana Jeff, Mother Bob wa Makoboki, Jogoi Shagashiro, karibu showa ni Donny Shell Kuma Juma wa Shafi. Panuel Wainaina Karatina University well represented to Washai wa Marigiti, onake arauga hwaine wa mothe arikuo. Bas. Committee suicide, no dariri kana doito. God decided ko horera. Aeleti ondo, padore agero de ngugati ondo. Padore agero de. Dinyo abere kuenda no. Tima etio, toma de kone moigaga. Namagatara tuerane. Nakwandira geni nera kemena doito narata. Ona dia daga kumona. Gereria tugogo Kenya. Aende tiondo. Padore agero de ngugati ondo. Padore agero de. John Mfalme. Gatodo koera watia. Menya tu korea wadire koro ya koiganire Kambiriria ya Mombasa Murang'a nginya Kampala Danire Muguru Doire dira reiro fara Aende tiondo Padore agero de ngugati ondo Padore agero de Baba mzazi Geithiria Dama wa Mobile Spares Ware kaire tu kamere da kunaga kaiganera Yuma mwana Waigirete meki haine Eto manderi ganero Tuena weona diare aga Tuatigana gangarera Ware kaire tu kamwanya Aende tiondo Padore agero de ngugati ondo Padore agero de Kwenda na tima etio Doma de kone moigaga Namagatara tuerane Dakwandire geni nera Kemena doito narata Ona diendaga kumona Gegeria tugogo Kenya Aende tiondo Padore agero de ngugati ondo Padore agero de Joseph Waita Gaideria Musa Nasiri Umwelele jibo Kaka Gaideria Karis Mato Max
wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiamo takwĩrĩria eni uyu atiriri yes keriere keriore ko keriu ari ikanga ria rori ya mukulima kai kerie atagicemania na muthuri murata wa mukulima haya mwira atiriri nie njikite accounts ngarikia yes the accountant no ni undu wa wagi wa mawira ri tutaga wira kirori-ini giki kia mukulima ndeikanga muthuri ucio ararwa mukulima aramwira ati mukulima ndui no wa murungaru mukulima mwanake ndona mwega haha na ngoretwo ngicaria accountant kambuni-ini yakwa ni ndimunengere mukulima aramwira atiriri mwanake ucio ona ndari kindu kiene ahutagia ni mundu wa bata githe mwanake ucio ndakinya mukulima ciande nigetha akinyire haria kwendaga na teithika kuma riria andikirwo ni mweri wa gatandatu ndari uka kwira mukulima thengi ndona haria ogerete akinyira mukulima ciande akiambata ni hwacemaniria na mumwandikire ni murata wa mukulima koguo mukulima ri atuika ribari wa mwanake uriku ona mukulima angioigire tigana nake uyu ndakendikirwo ucio ngiathiririo hau ndakendikirwo mieri iyo itadatu nduraga njuthetie na bara kana ni agoka kuga thengiu aragereire hana ngari njeru agithie kwa nyina tondu kwa nyina ni haria kianda accountant uyu ndekugeithia mukulima acona mwanake we hau anduthi aranjirire ati kande araigire atiriri Kenya Baptist issue this place is very dusty ni kwina rukungu ni na ngari ino ni theru muno thiini ndi kwendwe tonye rukungu no ria rathia na kirori ri athia acuhiriire aranywa rukungu no Paulo ndanyita hau ndenda kwariria andu ti acokia angatho kwariria andu aitu a bururi witu wa Kenya niguo tuikai acokia angatho cia to stay as tu wambateire ri ni ugatubatara na he muini wa rwimbo oigite atiriri ndukaguthithie murangoi ukiuma no ubatari ugicoka no anyita ona ngatho ri ndakorire atiriri ati nginya Jehova ri ni arakaraga andu maga kumucokeria ngatho ni muthamaki wetagwo muthamaki mwetagwo Hezekia no rikana riria erwo ni Isaia ni ugukua akira thungu-ini akihoya akiongerwo miaka 15 ati Jehova ni arakarire muno akirakarira Hezekia na akirakarira Jerusalemu na Judea guothe tondu wa kwaga gucokia ngatho turahunjirie horo ucio ni Reverend wetagwo JP wa kanitha witu haria witeire riu kireke ngucokerie yes miaka 15 yo ri mundu ucio he kihiki mwaciarire gigituika muthamaki gigiaka ngai cia mihianano ni undu ithe ndacokirie ngatho ni akeria 15 uguo niguo ngatho icia bata atirire twacokia ngatho Paulo ri turiraga nginya marakara ma ngai thengio ada we wekirwo wega ni ngai ri ndiucokie ngatho cokia ngatho we wekirwo wega ni mundu ri ndiucokerie mundu ucio ngatho thengio ada gucokia ngatho kuriraga marakara Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witu ĩmwe kwa ĩmwe kugerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM.
Inoro. Mushi watu ginotana. Konyona mutanyona Charming music. Goria hihi no ranyada Nikonyona mutanyonaga Jolie rigi no ranyada Itana tuika amovea Oi kerio fire Neka mwas Wendo yu nikimenyano Nitaka futhira thoko Ndorete na kinyingona Rwaranga rutira thoko Wendo yu nikimenyano Nitaka futhira thoko Ndorete na kinyingona Rwaranga rutira thoko Ngoria hino ranyeda Nikonyona mutanyonaga Jolie rigi no ranyeda Itana tuika amovea Kundekire Getunyo nyama ya kwedu Wira no kwirorera riangi Kiugaga congratulation Niyetia riri kundekire Getunyo nyama ya kwedu Wira no kwirorera riangi Kiugaga congratulation Ngoria hihi no ranyeda Nikonyona mutanyonaga Jolie rigi no ranyeda Itana tuika amovea Joseph Mutemi Jaba ya makoko Ajuriria maina wa Woodley Pharmacy Tireria dali no limo Udo nyogi nigi maraga Tireria dali mogashu Daga shukire makimaka Tireria dali no limo Udo nyogi nigi maraga Tireria dali mogashu Daga shukire makimaka Ngoria hino ranyeda Nikonyona mutanyonaga Jolie rigi no ranyeda Itana tuika amovea Engineer Sege Owa TJT Contractors Narabu Kanambo Ai Ngoria wendo yu nitake Mwikagatia niguo mwendu Kana nini ndugamaga Monoria muru wa thoko Ngoria wendo yu nitake Mwikagatia niguo mwendu Kana nini ndugamaga Monoria muru wa thoko Ngoria hino ranyeda Nikonyona mutanyonaga Jolie rigi no ranyeda Itana tuika amovea Chalo wa Charming music Ajuriria karaja wa Kiambu Wadwaka nikimenyano Nitanga futhira thoko Ndorete na kinyingona Waranga rutira thoko Wadwaka nikimenyano Nitanga futhira thoko Ndorete na kinyingona Waranga rutira thoko Ngoria hino ranyeda Nikonyona mutanyonaga Jolie rigi no ranyeda Itana tuika amovea Gitao witu Gitao better best Akiri niguo Kiragwa gatifa Gatundu no thikuria kanyoni Safarani Saidi Mwalimu munene kuria Kiranga Aja ya wendo niki Bishop Mwagiza Kayo Ego kauhoere Maina wa Afro Country Nakaris Akirinego Kajei wa Gishiko Wapikita wa Gishiko
waciara uina matora ndoto yuko ciarĩ ciakaĩ ciakumire nako mũthuri mũgima ndeinagĩra kanua ithege akana gĩtigo ũthonio gĩthio serere wa maitũ ũgĩ wa kũrĩ na igesa mũthuri mũgima tuĩte kĩhũngũio arĩa marendana ndĩwe ũmenyaga mendaine na magĩtigana tũmenyaga nawe tuma kanua mũriũ mũnjethio ta nyona nĩũkaheo iraire na ũgatĩmĩra Kenya oya Ngai akũrathime ũtige huho cia ngoma nĩũrugane wa thĩ na ũrĩkagia na heho twĩraga baba nĩatũcabithagia mũciĩ ũrĩ na kĩimba ndwagaga maithori atwari karĩaku maroiga oho kĩremba kurĩki cia kanua cinyitwo nĩ ũthingu wathimĩrwo ibuti nĩ ngoma rĩgũcambithie itiere gĩcinga ĩcinaga guothe serere wa maitũ na ndũrĩ wagwo na ngoi kĩrimũ gĩa gwĩtua gĩthomithio nĩ thĩ tuma kanua mũriũ mũnjethio ta nyona nĩũkaheo iraire na ũgatĩmĩra Kenya oya Ngai akũrathime ũtige huho cia ngoma nĩũrugarĩ wa thĩ na ũrĩkagia na heho rika rĩtiarĩ gaci no thiri cia rũme nĩ woimbũrĩire aka ndoiga ngĩgwĩthambe makwo kinyage mahora na ũngue wega ciakwa tikĩbĩri ũriumĩria thoko nĩ akarĩrĩtha thita wohwo matharara tarogia rĩa tene matharara maga ũgaragario na mwatũ nongere manyongo nore medigana tuma kanua mũriũ mũnjethio ta nyona nĩũkaheo iraire na ũgatĩmĩra Kenya oya Ngai akũrathime ũtige huho cia ngoma nĩũrugarĩ wa thĩ na ũrĩkagia na heho arikada etagwo Henry Jenga na geithia Rosemary mehare hetagwo Equity Ridgeways maratuigua wega sana na mugena muthenya mwega asante sana bwana Jenga leo hawetagwo good morning Jeff ni good afternoon wet morning ni ya hidege tito muthe asante all right masharia geithe kaduri cia kinya ici wewe nyamaza Uda John Corona artist hapo eni nĩ ithaa rĩngĩ rĩa kuma thaa 11 nginya thinashara tũgũkorwo twĩ hamwe nawe na no gũkũririkania kũrĩa kwa changamkia maũndũ nĩ mega nĩ kũhihinya *236*2# ũhote gũkorwo ũkĩingĩra na ũgakorwo wĩna mbeca iria ũngĩcagũra gũkorwo ũkĩenda na nĩkĩo rĩu ngwenda ithaa
itharire tuigue nyimbo na korwo nĩ igĩrĩ ũguo ithatũ cia kĩgoco, nawe ũkorwo ũkĩigua wega we ũrakĩinũka, na no gũkũririkania maũndũ makĩrĩ maingĩ. Na nĩ ndĩraigua kana kũrĩ na ndeto irutĩtwo nĩ andũ arĩa marutaga wĩra kũrĩa iwanja-inĩ cia ndege, metagwo Kenya Aviation Workers Union, KAWU. Nĩ makoretwo marutĩte mũkana wa gũkorwo makĩiga mĩro yao thĩ, na marenda kũiga mĩro yao thĩ nĩkĩ? Marenda kũiga mĩro yao thĩ nĩ tondũ nĩ makoretwo magĩthumburana na mũmandĩki tondũ ndaramarĩha wega, maũndũ marĩa macirĩte matiramakinyanĩria. Ũguo marauga maga gũkorwo mahingĩirio maũndũ mao thikũ ingĩ 7, andũ acio nĩ megũkorwo makĩrũrũngana. Kĩũria, tũrarĩ na mũrũrũngano wa clinical officer, tũrarĩ na mũrũrũngano wa lecturer, tũrarĩ na mũrũrũngano wa marĩgĩtarĩ, na mĩrũrũngano ĩno ĩũkaga nĩ tondũ andũ matirĩ na gũkorwo makĩiguithania. Mũico tũgathiĩ kana gũgathiĩ atĩa hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mangĩrũngana? No menye maragoma arĩa makoragwo kũrĩa Jomo Kenyatta International Airport, arĩa makoragwo kũrĩa Wilson Airport, kũrĩa gũgwĩtwo Gĩthumo, kũrĩa Eldoret na kũrĩa kũngĩ guothe, ona kũrĩa Malindi na Mombasa, marauga nĩ mekũgoma angĩkorwo matikũrorerwo maũndũ mao. Na kaingĩ na kaingĩ ndĩronire mũndũ ũraragia na kauga, gwĩciria nĩ Babu Owino ũraugaga bũrũri witũ wa Kenya nĩ ũkoragwo hete andũ wĩyathi wa gũkorwo magĩteta na gũtwara mateta, picketing na gũtwara mateta nĩgetha mahote gũkorwo magĩthikĩrĩrio. Mau nĩ maũndũ marĩ thĩinĩ wa gatiba itũ.
nä thaa 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 34 ũcio etagwo DMG rũmbo rwake rwega na rwatũkinyĩria wega thaa 11 na hĩtũkĩtie ndagĩka 34 rũmbo rwĩtagwo Mwĩhoki Peter Ngure ndũmĩrĩri yaku nĩ yakinya nĩ ndamĩona haha harĩ ha 22989 ĩni nĩ ngũrora maũndũ macio baadaye. Ndĩrĩ nĩ thaa 11 hĩtũkĩtie ndagĩka 35 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro mũciĩ wa tũginotana. Munyamarori ngai ũtengeshaga inamereria ũtonge gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwathata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanatahwo ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi wĩ wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isira ĩri-inĩ irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ ũkahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete
mukayo wocio muthu ni uiguite ukamuhuneria ruhi-ini rwaku muhei nguo cia megarurira nowe nyonetie ngoro gukuraga we wihokagwo kuria gutari gukagia na riria wetwo kuria kuritu kaguthia watuikite kihonia thina witu tanonera gugitura ngwi rigagirira ingetia riaku niringataga wagi wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Yokia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari, mumbui wa Mbari ya Mbu, marika merĩ ma wathani ndĩ wa Maina, ngaciarwo nĩ Mwangi Gĩkũyũ. Oi ndiakũgeithia ndiageithĩka na rĩu rĩ nĩ rĩrĩa tũkũgweta na nĩ twaugĩte nĩ tũrĩgweta ũhoro wa marika tondũ twagwetete tene ta mĩaka mĩingĩ ũguo kũrĩ na rika rĩngĩ rĩũkĩte rĩtangĩtaũkwo nĩ marika macio rĩu rĩ na nĩ tũraririe ũhoro wĩgiĩ mũgambo na tũrauga mũgambo woyagwo na ũngĩ. Ndũnandarĩria mũgambo woyagwo na ũngĩ atĩa mũgambo rĩ kana nĩ itarakĩrĩ kuo hihi mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna wa Irimũ nĩ ũrakĩrĩ kuo gũcokera mbũgũti gũkĩga mũgambo wayagwo no ngeto nĩ tũraigire igongona rĩrĩ gwĩkwo rĩa mũtĩ ũcio maitũ cũcũ baba kana tata ona mama igire ndũgeke atĩa ndũgatemwo rĩu mũtĩ ũcio ũkawohorwo nĩ athuri akũrũ kana ona matarĩ akũrũ moĩkĩrĩra kĩndĩrĩku moĩ kwĩhinga nĩgetha moka marute igongona rĩrĩkũ na nĩkĩo moka na ngoima ya mwĩrĩ ũmwe ngoima gĩcerũ nĩgetha ohore kĩ mũgambo ũcio ngoima ĩyo nĩyo yaragĩrio ĩkerwo mugambo ucio wothe mararia niguo maroya ungi uria wari wa cucu raigĩrĩrwo uyu uria wari wa cucu ri nduratomithio no urerwo weko mathayo uria waugĩte ri ni turenda warie ciana ciaku nĩ ireremire niguo hani hekwendwo nyũmba hani o turenda gwaka kĩna ona mũtĩ ũyũ nĩ ũkuma mbaũ mũtĩ ũyũ nĩ ũkuma mbaũ nĩ ũkuma itugĩ kana itugĩ kana wotwo ngũ turekere tu twakwĩhoya ureke tũgũteme niguo na Ngai mũgaithaitha Ngai arahũre ngomi ĩrĩkũ nĩgetha ĩkĩigue nacio ngomi ũgaciĩra komai thayũ tũtira mũkararia no tweka mũgarũ hanini ũrĩa mwendete nĩ ũndũ wa rũciaro rũrũ mwatigire mũgagĩthĩnja ngoima he kaũndũ mũgũgĩka na tatha nĩgetha ĩkĩigue tondũ ĩrĩaga tatha nĩguo wona mĩoka macio mothe rĩ nĩ mũgambo mũroya na ũngĩ na mwarĩkia ũguo rĩ mugakiamura kamuti kage kanini getainwo na kau tondu muti gĩikara oro ũguo kamuti gaka na nĩ ũndũ ũrĩa waugĩte rĩ kamuti karĩa twamũra rĩu gaikare ta kau rĩ gaka kamuti gaka mwamũra rĩ wakarathimithĩrio ũndũ ũcio mũkũrũ kana guka gwĩkĩte atĩa augĩte warahũkane ũkora kamuti karĩkũ gaka kana no kware hurũkaga na rĩu gũtigagĩa mbara tondũ Benjamin mĩtĩ ĩ muoyo ĩhana tĩri mĩtĩ ĩhana ta kĩnyũmba ta gĩkara gĩkari mĩtĩ ti kĩndũ gĩkuo mĩtĩ nĩ kĩndũ kĩ life kĩ muoyo no kĩago makunũragĩrwo kũu thĩinĩ tondũ mĩtĩ nĩ yaragia ona ũngĩthiĩ mũtitũ-inĩ gatagatĩ no kũigua kiuga kekekeke na ĩna rũthiomi rwayo nĩguo ni na nĩkĩo onaga andũ arĩa aingĩ matemaga mĩtĩ ndeka mũico noyo ĩmoragaga either ĩkũgwĩre kana ũkũharũrũke naguo ũrauga arĩa mekũu maume mũtitũ ngome cia mĩtĩ nocio igakũhĩtũka nawe tondũ already nĩigagwo mĩũragia ki na ndũraruta igongona rĩa kũmĩthaitha kana kũmĩhĩra tondũ mĩtĩ nĩ muoyo mĩtĩ nĩyo ciarĩte ndawa nĩyo ciarĩte matunda na irio na nĩyo ĩtũmĩte bũrũri ũgĩe na rĩera ithaka ona nĩyo riri wa bũrũri rĩu we wagĩcoka kũmĩtema-rĩ na mũrĩa wamĩigire kuna nĩ mĩhandie na ũthamaki wayo-rĩ ndũkĩona ũkĩrĩ mwaganu nĩkĩo gĩtũmi kĩa ĩkorwo ĩna mbara na tũkaririkanaga Wangari wa Maathai nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩrĩirie mũtumia njorua
na njorwe to gutire mundu mutumia njamba uri aririirie na agicira wega ati green belt movement umuthi uyu ndingirengu ni atuteithirie gituhonokeria Uhuru Park na gituhonokeria Karura no na ke uri akionire ni rio gwa onire gaga ebutaro die kana tiga tumia mau gutire mutumia wonire uri mutumia ucekire ati onire na keitha wa ngiro ni akemenya kuri atumia gikoini moigaga ona merago no bahana ri mwarume no otini moiga ni moigaga kama thayo wakale wa bathai acio komba cia kuiro ingira mundu ungi itikana komebure nigetha undu ucio thereme wa kumenyera bururi witu na mite itu oguo mite niri ugitiri niri uria yugaga niri migambo yayo niri cira wao na niri matua mayo nikio mititu iragwo mitituri ikire gaki taigana ria mbugu mititu ni cira mititu ni ya Ngai na nikio na andu amahoyaga na magongona marutagirwo mutitu tondu Ngai muingi ukoragwo ku uguo miti ni aragerio na ario ni iguaga ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi niwe tuma nake gukwa Inoro FM ninjitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari yambu na nindi kamwisha buno kiro ataira kiro therema ucio niguo unduire witu Imenigharimu sana mimi kuwa hapa, acha Mungu awe Mungu. Tangu kuzaliwa kwangu ujana uzee, hajawahi mini acha. Kwenye giza kaniwekea nuru, nisihangaike. Kwenye shida hutengeneza njia, watu wake tunapita. Nimekuja kugundua mbali umenileta, acha Mungu nikusifu. Sina Mungu mwingine wa kunitendea haya, hakika wanikumbuka. Hivi nilivyo Mungu, ni yeye kaniwezesha. Ni Mungu mwenye uweza Baba. Taendelea kuvuka popote niko na Mungu. Ni Mungu yuko na mimi. Mungu na mimi. Ni mengi nimepitia, na leo kufika hapa. Kama si Mungu ni nani? Wadhani nani tena? Mengi akanivusha, na baraka zikapanda. Wadhani Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ni nani? Ni nani? Wadhani Mungu ni nani? Ni nani? Yeye ni nani tena? Dani Mungu ni nani? Mungu ni nani? Kuzihesabu tu siku ni nguvu za Mungu, ndiyo maana niko hai. Sikumlipa chochote, wakati wa Mungu unapofika umefika. Nilipokuita hukusita, ulisema nami. Ninakushukuru, umenipa maisha mazuri. Nimekuja kugundua we ni Mungu mwenye nguvu, mwenye mamlaka yote. Sababu niko na wewe, sina hofu na mashaka, vita si yangu ni yako. Hivi nilivyo Mungu, ni yeye kaniwezesha. Ni wewe Mungu, ni Mungu mwenye uweza Baba. Taendelea kuvuka popote niko na Mungu. Ni Mungu yuko na mimi. Mungu na mimi. Ni mengi nimepitia, na leo kufika hapa. Kama si Mungu ni nani? Wadhani nani tena? Mengi akanivusha, na baraka zikapanda. Wadhani Mungu ni nani? Mungu ni nani? Hivi
nilivyo ni hivi nilivyo Mungu, ni yeye kaniwezesha, ni wewe Mungu, ni Mungu mwenye uweza Baba. Taendelea kuvuka popote niko na Mungu, ni Mungu yuko na mimi, Mungu na mimi. Ni mengi nimepitia na leo kufika hapa, kama si Mungu ni nani? Wadhani nani tena? Mengi akanivusha na baraka zikapanda, wadhani Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ni nani? Ni nani? Wadhani Mungu ni nani? Utabaki kuwa Mungu. acio metagwo Zabron Singers ruboretagwo Imen Garimu na rwatukinyiria wega riu thaa 11 na ndagika 50 ni kuga thinashara nayo tigarite ndagika icio 11 tukurikina rwiharo mundu witagwo Phyllis Buthia na kuma hau tuke tuthina mbere na umuthi muthenya wa Tuesday tuna shiringi 10,000 kuria gwa *236*2# *236*2# ohote gukorwo gicokia ciuria na nä ciuria ngwiraga nä ciuria mboga kabisa, ciuria huthu muno iro ngihota gukorwo gicokia no korwo ugiikara hau ithaa-inĩ riu ya gukorwo wina mbeca. O nake etagwo Phyllis Mbuthia. Donye ire higo siaku na gikeno
Work. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Tumwitaga Stella Wangari ruburitagwo tuhewetereri Fidelis Wanganga ni gututhomera mohoro na njira nguhi getha ikihanda wega thaimo cia utuko ataburukie mohoro macio na njira ndaya tuthina mbere na tafarira ya gucoa umuthari muthenya wa Tuesday. Karibu sana ni thinashara cia hwaine ukeinuka na mumatha kwa Inoro FM tukaririkaniyo kana matha kwa Inoro
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua nĩ arutĩte mahĩtia mũtongoria wa bũrũri William Ruto harĩ icera rĩrĩa arongoreirie rũgongo rwa bũrũri kiumia-inĩ gĩkĩ. Augĩte thabarĩ ĩno ĩrongoreirio ũteti ithenya-inĩ rĩa kũng'ethanĩra na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire aikari a mwena ũcio. Akinyĩrĩirie kuga thirikari nĩ iremetwo nĩ gũkinyanĩria matanya na mabataro ma mũingĩ na ĩgekĩrĩra o ũteti wa kwĩhũrĩra. Ndefe nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa ũratarĩria. Current assessments indicate that about 3.3 million people are already experiencing high levels of acute food insecurity, and declining harvests continue to strain livelihoods. Nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua akĩgweta ũgwati wa ng'aragu n'ũrĩa ũgũmĩire bũrũri kuma mũthia wa mwaka wa 2025, akĩenda thirikari ya William Ruto kwanĩrĩra ng'aragu arĩ igũtha inene kũrĩ bũrũri, akiuga nĩ ũhoro ũtangĩhingĩrwo maitho rĩrĩ makiri ma Kenya maragirĩka rũgongo rwa bũrũri. In light of these realities, William Ruto must declare the drought in northern Kenya a national disaster. Such a declaration will unlock the scale of national and international response required to save lives, protect livelihoods, and restore dignity of the Kenyan people. Nĩ arutĩte mahĩtia igai rĩa ciringi bilioni 4 na rĩrĩa rĩrutĩtwo kũrĩ kaunti 23 na iria igwetetwo kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na gĩkĩro kĩnene, akiuga kĩgĩna kĩu nĩ kĩnini gĩkĩringithanio na mamirioni ma andũ arĩa marenda ũteithio wa irio na indo itiganĩte, akĩenda thirikari gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo kũrĩ mũingĩ. The government, in a typical knee-jerk reaction, allocated 4 billion Kenya shillings to 23 ASAL counties. These funds are way below the minimum food basket recommended by the United Nations. These are not just numbers. They are mothers dying, children going hungry, and families suffering every day. And because, William Ruto, you are part of the mess in the north through lies and fake promises, please, before you make other promises starting tomorrow, note that the promises you have made to the north in the last 3 years are running trillions of shillings burdened in lies. Mwenene wake munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i akĩaria arĩ Naikuru athing'ĩrĩirie no mwena wa ũrũmwe wa mũng'ethanĩro ũngĩhota kuhonokia mũingĩ kuma kũrĩ mathĩna marĩa maragerera. Na tumeangalia direction moja ya kusema tunataka kubadilisha nchi yetu, na tusemi hivyo kwa sababu ya chuki ama kwa sababu ya vitina, ni kwa sababu hawa ndugu zetu ambao wako kwa serikali kazi imewashinda. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Tuginotana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie na njĩra nene mũciĩ-inĩ wa Mombasa rĩrĩ etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa ũkũngũĩri wa mweri mũtheru wa kwĩhinga Ramadhan, na makĩarĩ thutha wa mũcemanio na komanda wa borithi mwena wa gĩcũa-inĩ Ali Nuno anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri kuma matũũra-inĩ ma kaunti ĩyo. Maugĩte nĩ megũkorwo magĩthondeka ikundi cia matũũra cia kũhũraga riboti ciĩgiĩ ciĩko o ciothe ciohagũku ũgitĩri. Maugĩte ikundi ici nĩ igũteithia kũrũa na kwĩtana ikundi cia wĩkinaĩ. Aciari nao nĩ matarĩtwo mekĩrĩre gũtara ciana ciao nĩguo gwĩthema gwĩkuruhania na ikundi cia wĩkinaĩ. Naitwa Alamin Somo, naibu mwenyekiti wa Mombasa Community Group. Kitu tu tutakachokuhakikishia kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kwamba baina ya sisi community na polisi tumeamua kuja pamoja kuhakikisha mtafunga katika mazingira mazuri ya usalama, mazingira yanayopendeza, mtakuwa freely muweze kutembea popote wakati wowote. Hakika haya tuliokubaliana nao ni mambo ambayo yatatunufaisha sisi wazazi na mitaani huko. Tumezungumzia masala insecurity, na hawa wanaofanya masala kama mambo yao ya uhalifu tuwajua wazi ni watoto ambao wako underage. Underage ndio ambao watakikaniwa waweko mashule. Wewe mzazi unamchukua mtoto wako unabakia naye shule, na shule umeambiwa government inasimamia, na hutaki kumshughulikia mtoto kumpeleka shule, unamwacha na randaranda, mwishowe anaishia katika hivyo vitengo vya uhalifu. Na kũrokire gĩcanjama itũra-inĩ rĩa Rĩtĩtĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ
thutha wa mwĩrĩ wa kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 9 gũkorwo wĩikĩtio irima-inĩ rĩa kĩoro mũciĩ kwao. Chantel Waruguru orire mũthĩ wa Jumamothi na andũ itũra hamwe na famĩlĩ makoretwo makĩmwetha. Mwĩkũĩro wa njũragano rĩu nĩarĩkĩtie gũikio ngono theũri wa mbogo no rĩ na ici cia kĩeha. Muthenya umwe thutha wa aikari a Ritete Mathira gũtabania mĩrũrũngano kũrũmĩrĩra kũra na njĩra ĩrĩ na kĩriga gwa kairĩtu ka mĩaka 9, kĩroko kĩa ũmũthĩ mũingĩ mwena ũyũ nĩũhithĩkĩire mũciĩ kwa mwĩkũĩrwo na gũcina nyũmba yake na ya nyina na gũcoka kũhithũria mwĩrĩ wa kairĩtu gaka irima-inĩ rĩa kĩoro. Twĩteithania na firefighters a Karatina nĩtũhotire kũruta mwĩrĩ ũcio na twakora mwana ũcio temangĩtwo maita merĩ agatinangio ngingo gĩkuũ kĩna ruo mũno. Nĩkĩo mũthenya wa mũthĩ twĩ bara tukirurungana tugetha kihoto tondu mundu ucio uragite mwana ucio kurerekane mamawe ni ruo ta muciari ithuĩ twandamana tuke twethe mwana ucio no ria muico twerwo ahithĩtwo kũu kĩoro-inĩ mathaini rwa kahinga kĩoro akimenya mwana ikĩtio hau turoria atirĩrĩ aikaria Mathira turarĩ nĩ kesi ĩngĩ na gũkũ kĩrĩa na gũkũ Mathira ningĩ ĩno nĩ ĩngĩ ithuĩ ta aciari tũgũtwara ciana citũ cia airĩtu kũ. Thutha ũcio aikari moire mwĩrĩ na gũthiĩ naguo magũrũ mũrorete barabara-inĩ nene ya Karatina gũthiĩ Nyĩrĩ na itanya rĩa gũtabania mĩrũrũngano wa gwĩtia kĩhoto ona gũtĩka mageria macio matinakinyanĩra thutha wa borithi kũhũthĩra ndogo ya kũruta maithori gũthararia mĩrũrũngano ĩyo. Nyĩrĩ nĩtũcenjeria nene ya borithi ũmũthĩ nĩ moka na rithathi makwendaga gũtũraga mwana nĩ ithuĩ twerutĩra kĩoro tio maruta kĩoro. Turoria atĩrĩrĩ matũikĩria nginya life bullet turoria atĩrĩrĩ kai ithuĩ kĩhoto gitũ ta atumia ithuĩ nĩ ithuĩ tũciaraga ciana ici ruo rũrĩa twĩna ruo makaĩo mataraigua ruo tukoria thirikari mwarega kũrũmĩrĩra kĩhoto nĩkĩ korwo nĩ mwatwĩtia mwana ũcio na thayũ nĩtũngĩamũnengera moka gũtũhũrĩra kĩithuĩ aciari rĩrĩa twĩna ruo moka gũtuongerera ruo rũngĩ. Igũrũ wa ũguo aikari nĩ morotete thirikari kumana na wongerereku wa ciĩko cia ũnyitani wa kĩahinya na njũragano gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mathira. Twahingũra kĩoro kĩu twaruta mwana ũcio na mwana ũcio twamũkua tũkwendaga gũthiĩ kũmũtwara mocarĩ rĩrĩa thigari mona ũguo noguo matuma thutha mambia gũtũhũra na tia ngasi na matũtunya mwana nĩtũretia justice ya mwana ũcio nĩ tondũ aciari twĩna ruo rũingĩ mũno tũtingĩtuĩka tũrĩciaraga nacio ciana citũ igatuĩka no kũragwo iroragwo. We need justice. We need what? Justice ndio bali twajetawo Lawrence Mwangi icio cia kũnyitwo ciana kainya na tũkoragĩrwo ciana nĩ ciĩkĩkĩte mũno tumĩte kũraihu tũkĩgeria kũgitĩra maũndũ maya tũkageria kũrũa na maũndũ maya no tondũ gũtirĩ gwĩkana angĩkorwo mũciari nĩ ũrahithĩrĩra mwana wake gagĩko gĩkĩrĩ ithuĩ aciari kaĩ tũgũkorwo kũ tani ndĩna ruo rũingĩ mũno tondũ ndĩ mũciari na rĩu ndona rĩrĩa nyonire nginya mbica ya mwana ũcio rĩ nĩ njiguire ũru mũno nĩ tondũ nyonire ta kana gakwa rĩu koguo nĩ tũrahoya thirikari ĩigĩrĩre maũndũ maya ma femicide kaya makũragana mathire. Rĩu mwĩkũĩrwo ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyĩrĩ agĩeterera gũkinyio igoti-inĩ naguo mwĩrĩ wa Chantel Waruguru ũkĩigwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ njĩta Theũri wa Mbogo. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria geithĩka niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na kĩbarũa gĩakwa oro ũndũ ũmwe na mũrigo wakwa ũkoragwo harĩ gũtigĩrĩra nĩ ndakũmenyithia ciĩgemaine na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩguo ũhote gũkorwo ũgĩtaũka mwĩrĩ waku. Mũthenya ũmũthĩ njĩtĩkĩrĩe tũnyite Dr. Kĩnuthia Njenga kuma St. Peter in Ann ũrĩa nĩ mũrigitani na nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria bata wa higo. Maita maingĩ andũ maiguaga tu oro higo wĩra wacio higo anga nĩ ithũkire nĩ ciĩkire atĩa na higo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno no nĩ ũramenya hihi ta rĩngĩ bata wa higo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku itikira tutarĩrio tega gũtũ gwaku. Nĩ thengio mũno Wambui na nĩ ngatho nĩ kũnjĩta na ngeithie mũthikĩrĩria. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria wĩra ũrĩa higo ĩkoragwo ĩkĩruta among mawĩra maingĩ mũno nĩ kũregulate electrolytes na ĩrĩa mũno tũgũkorwo tũkĩrora nĩ ĩrĩa ĩtagwo potassium. Potassium nĩ electrolyte ĩkoragwo mwĩrĩ-inĩ ĩrĩa ĩteithagĩrĩria especially ngoro kũhũra. Mũno regulation yayo yũkagĩra higo-inĩ. Hangĩkorwo higo ndĩraruta wĩra wega nĩ tũkoragwo na thĩna wa potassium ĩgĩthiĩ igũrũ mũno na kaingĩ level yayo yagĩrĩirwo nĩ kuma 3
3.5 nginya 5.5 ingĩanjia gũkĩra 5.5 nĩ tũkwanjia kũmaka tondũ yahota kwambatĩra igũrũ ĩthiĩ ĩirritate kana ĩrakarie ngoro, na yarakaria ngoro rĩ, ngoro nĩ yanjagia gũtiga kũhũra ĩrĩa ĩhũraga ĩkahe mũndũ kĩndũ tũĩtaga cardiac arrhythmia. So tũngĩkinya mũndũ tũkore higo itiraruta wĩra wega rĩ, among criteria iria itũmaga twanjie dialysis rĩ nĩ potassium, na potassium ĩno rĩ wona twathiĩ twa mĩthemba yacoka raini rĩ, ngoro nĩ ĩkenaga. Ĩngĩambatĩra kũrĩ maũndũ twĩkaga. Number 1, mũndũ no anjio ndawa. Ndawa tũgũkũhe nĩguo igũtie kũnyita potassium ĩno nĩguo tũmĩrute. On the other side ĩngĩthiĩ thĩ nĩ irehaga thĩna, tondũ wona yanjia gũthiĩ thĩ nĩ gũtũma nyingĩ ngoro ĩrakare, na yanjia kũrakara cardiac arrhythmia nĩ igũka. Kũrĩ ndawa tũnyuaga, na mũno ndawa icio ũrona cia pressure iria rĩngĩ ingĩ affect potassium ĩno, na nĩrĩo rĩngĩ ũkuona mũndũ athiĩ ona ndagĩtarĩ nĩ aheagwo ndawa ya kũruta maĩ agataitha tũĩtaga hydrochlorothiazide kana loop diuretics, agacoka akaheo ĩngĩ ta spironolactone iria igũcokia imwe rate potassium ĩno, nayo ĩno ĩngĩ igeka atĩ in effect mũndũ agakorwo agĩteithĩka. Na nĩguo wega tũrigĩrĩrie, tũ protect na tũkorwo tũkĩrigĩrĩria higo citũ, tondũ higo no ĩ-affect ngoro, na mũno haha ĩ-affectaga ngoro harĩ mũndũ gũkorwo akĩrora ũgakoraga rhythm ya ngoro nĩ thũkire. Mũndũ wothe woka na thĩna wa potassium rĩngĩ thĩ kana igũrũ rĩ, wahota kuona ndagĩtarĩ akĩanjia gwĩka nyamũ twĩtaga ECG. Na ECG rĩ nĩ mbica ĩho mũndũ ekagĩrĩrwo tũmarũri, ũgekĩrwo tarĩ mũno tũ pads ngoro-inĩ, na hĩndĩ ĩno ũrekĩrĩrwo rĩ, tũrageria kuona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ ngoro yake nĩ ĩrahũra, tondũ no tũhote kũmenya ũrĩa ĩreka. Na mũndũ ũyũ potassium ĩgĩkorwo igũrũ kaingĩ nĩ arikwaga gũthiĩ ona HTU kana ĩthĩ, kana agekĩrwo monitor ya ngoro nĩguo consistently tũkorwo tũkĩmonitor ngoro ĩno. So nĩ wega wathiĩ werwo nĩ ndagĩtarĩ ũhoro wa higo ũrie higo, na harĩ itũmi ingĩ ingĩtũma, tondũ angĩkorwo mũndũ ũrĩa ũkũrutire thakame agĩceka higo icio rĩ, angĩthiĩ arute ũru rĩ, mũndũ nĩ agĩaga na kĩndũ gĩtaga hemolysis. Hemolysis nĩ harĩa oragaga cells iria hĩndĩ ĩyo areka atĩa, arathondeka araruta thakame ĩyo, na nĩ ũndũ wa ũguo wathi macini-inĩ rĩ, macini ĩyo nĩ ũkwanjia gũkora potassium ĩyo nĩ yambata. Potassium nĩ njega, mũndũ agĩa thĩna wa higo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenyerera irio ciĩna potassium na athiĩ eretherwo nĩ ndagĩtarĩ wake na ndagĩtarĩ wa irio, tondũ no itũme wanjie gũkora potassium nĩ thire igũrũ to a point ĩrĩa tũtarahota kũregulate, na mwĩrĩ nĩ wĩregulataga. Rĩu hĩndĩ ĩngĩ ũramenya atĩ hĩndĩ ciothe thakame ũrakora nĩ thambirio thĩinĩ wa mwĩrĩ waku, na wakora atĩ hĩndĩ ciothe kana ũgathiĩ kahinda kanini kana mathugumo-inĩ ũkamenyaga atĩ higo nĩ cirutire wĩra wacio. Ona wĩra ũcio mũnini wa higo no kĩrathimo, tondũ cingĩaga kũruta wĩra nĩ ũiguaga andũ matũraga dialysis ona kana transplant, koguo he bata gũcimenyerera. Na ũhoro rĩngĩ nĩ waigua atĩ higo gũciteithia nĩ maĩ. Tigĩrĩra kũnyua maĩ. Nĩ mũrata waku njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. God bless you. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Bũrũri wa Kenya nĩ ũthiĩte na mbere na kũgacĩrithia rĩera rĩaguo rĩa kĩwonjoria, na nĩguo gũkorwo arĩ kĩgucĩrĩrio kĩa aigithia kuma ituri-inĩ ngũrani thĩinĩ wa thĩ. Hamwe na marĩa maraigithio nĩ kũgacĩrithia thayũ oro ũndũ ũmwe na mũtaratara wa kĩwatho wĩkũranĩire. Minista Nyabara Musalia Mudavadi augĩte gatiba ya bũrũri nĩ ĩkoragwo ĩheanĩte mĩeke mĩega ya kĩwatho ya kũgitĩra ũigithia wa mũingĩ oro hamwe na wa andũ kĩũmbe. Minista ũyũ araragia hĩndĩ ya gĩikaro kĩa aigithia kĩmabũrũri kuma bengi-inĩ ya Stanbic matongoretio nĩ Thomas Bisongo, kũrĩa marĩrĩirie ciĩgiĩ kũgacĩrithia ũigithia wa bũrũri wa Kenya na kwandandũra mĩeke ya aigithia angĩ. Oroho no ahithũrĩtie bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthagania kĩgomano gĩa kerĩ gĩa kĩwonjoria gĩa COMESA mweri-inĩ ũkĩte wa gatatũ, oro hamwe na kĩgomano kĩa The France African Summit kĩrĩa gĩgathaganio mweri-inĩ wa gatano, arĩ nĩ kĩa mbere gũtabanĩrio bũrũri-inĩ ũtaragia rũthiomi rwa Kĩfaranja. We are perhaps the most liberal economy in the region, and I'm sure you may be aware of this, particularly in the financial sector. We have a fairly robust capital market. We also working hard to build an environment that is pro-business. We have a strong judiciary that does not hesitate to sanction even the government. Ngorono ya wonjoria
thirikari cia gĩtarũ kĩa Afrika nĩ ithingatĩtwo gwĩcũrania gũthengia mĩhĩnga ya kĩwonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ makĩria thĩinĩ wa rũhonge rwa ngirigaca na nĩguo ona kũgacĩrithia riri wa bũthi wa irio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa kĩwonjoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia wonjoria na ũthii wa na mbere oro ũndũ ũmwe na ũgacĩru wa kĩwonjoria. Agri-food value chains from farming to processing and logistics remain underdeveloped. This matters because sustainable investments in the agri-food sector can generate jobs more intensively than any other sectors. So you are submitting the same documents to customs, to immigration, to plant health, to standards authorities, and sometimes to security agencies, and each carries out separate inspections. So for agri-food trade, nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ minista wa mohoro na ũkinyanĩria bũrũri-inĩ William Kabogo akiuga bũrũri wa Kenya ũrĩ thabarĩ-inĩ ya kũgacĩrithia wonjoria waguo na mabũrũri mangĩ. Kenya supports the acceleration of AfCFTA implementation to unlock agri-food value chains that can operate across borders, connecting producers, processors, logistic providers and markets. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Kina niwe wa mwonirie wima wira meraithi matari thitoko no maguta na gutanura njuĩrĩ na nguo miniskati wo ikinyĩte omaru kayo kaega mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ rwamũragia cimaku kĩmũwe kaburi. Cukuru wa mwaire license ria matatu igataga no kimwira gwe barabata ni arore ake ndigathire uirui na rugithagia bonde mamona magaitaruta kayo kaega mũno atemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ twamũragia cimaku kĩmũwe kaburi. Warehagĩrwo nguo ĩrĩa ima fashion kamwĩra mwarĩ wakwa ũrorĩmia gũkumia rakũneaga ngiri gatheka mũno yo iriganĩro nginya kũmwĩre gitagĩre kayo kaega mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ twamũragia cimaku kĩmũwe kaburi. Akĩrutĩte wĩra bathina kĩinyoi matatũ yake ndĩngĩonereaga wĩra kayo kaega mũno gatemaga mwene tiga kũrĩra rĩrĩa kũrehagĩra Guinness na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ twamũragia cimaku kĩmũwe kaburi. Sikia mondo wine kava kia muti
warukirwo nĩ tombo kavaira kaciaguo niwe ũrarĩ ndereba kũmwĩra arĩa njombuĩ niwe wamũikia irima thĩa na wĩrurĩrie kayo kaĩga mũno gatemaga mwene igakorera rĩrĩa ũrarehagĩrwo Guinness na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ twamũragia Seima kũrĩ mũwe kaburi ũngĩkarera nyoka no ĩgakũrũmai nĩ woinithirie rũĩ mbura nĩ kura wĩrire mũrigo kĩohano gĩkĩra njohererai no nginya korwo wĩtĩkĩrĩte ũritũ waguo kayo kaĩga mũno gatemaga mwene igakorera rĩrĩa kũrehagĩrwo Guinness na nyama ya gũcinwo na nguo mbeca-inĩ twamũragia Seima kũrĩ mũwe kaburi Let's Nĩwariganĩirwo nĩ kũmũtara wonaga o kĩrĩa arakũinũkĩria wakeneire o kĩro rĩu nĩ kĩoma Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni John Kamau kutoka kule Thika. Kuna beshti yangu nilipigia nikimwisha happy new year. Akanipea dhao. Na nilianza na hiyo dhao yenye nimesukuma hadi 4.5. Hiyo pesa wakati iliingia nilikuwa tunaila wasiwasi. Sijaipata pesa kama hii. Hii Januari hii 4.5 itanisukuma. Kitu ya kwanza ni fungu la 10. Kitu ya pili ka development hapa na pale, kupeleka mtoto shule, alafu sasa naweza kuwa na kagari ka kujipeleka job. Sitajipata ati nimeenda chini watu wasemange ai huyu ni mwenye alikuwa na 4.5 hapana. Wale tunasukuma ndege, tusukume kwa utaratibu na pia niambie mabeshte wajaribu. Nimesort Januari kishabiki. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Mbele mbele na Toyota Hilux, zaidi ya gari, bingwa barabarani, mjini, vijijini, kote nchini. Hilux haibagui safari, linaguruma kote Kenya, na zaidi natambua wewe ndio kusema. Inuka utambulike, inuka ufaidike. Ingia Hilux Owners Club, offers kibao bila stress. Ingia Hilux Owners Club, free service for members kamili. Welcome to the club. Je, wewe ni miliki wa Toyota Hilux? Ingia Hilux Owners Club leo. Piga *519*44# uenjoy kuwa member na benefits kibao. Dial *519*44# au tembelea matawi ya Sifao Mobility ama dealer karibu nawe. Kambuni ya Sifao Mobility aya neo athondeki nendia a ngari ya Toyota Hilux. Riu ni marakumenyithia ati ngari to ngari, tondu ngari ya Toyota Hilux niyo ngari iria ya iguru muno iri double cab kana single cab ungikorwo nayo thiini wa Kenya. Tondu Sifao Mobility ni marakumenyithia ati riu kwina kiama kinene muno thiini wa Kenya na kiretwo HOC kana Hilux Owners Club. Ungikorwo wina ngari ya Hilux
ugurite gwa Sifao Mobility kana no ugurite ri second hand kana no ugurite ri ya ko importwo we no igire thiini wa kiama giki kia HOC kana Hilux Owners Club. Ni undu wa horo makiria wigie Toyota Hilux nyitanagira na tabarira ya hagaria ni guku kwa Inoro FM o rucini. Maito mojari waimire na kojiara kejara bainarigito kejito gaikajara ando abere tanto korana guito itini boria kwatatia debo epeliawa tuda wo maidari bakuba Aririkana de gotirio que tu mandera luo na de nación aguanaroma querida Rosine Dorete yale muru Yediele muru Kambuane namayo Amakinya le muru Desutero gangari Yona enda Rokia mokeraye Wherever kwa bote Neve dire koinaina Ayo porwe Kenda kwa patena Rosine kero konde Susane wanda Iga goza Mara me kojaide Eto kato nyadaide Vea dara mukwandi Koraya nagwito Eitini Kana era tuara yanawa Ware kaire tukani limono Waigira no kanigo Nade diga gotiga Koraya nagwito Eitini Totariri kana era tuara yanawa Gui siage sagige kogaga Waigira no kanigo Nade diga gotiga Koraya nagwito Eitini Muratangi majera Ngekora maitakete Nange baba Ngekora gedikwo Gegito gekiajera Ando abere tanto Koraya nagwito Eitini Siana na siari Gekeinde motire Nambe joke Mosia wa Nairobi Tarakana negona Ando akure mangia Nenye kana Lengaga na boka Twaririe na thoguo andũ-inĩ a Rũracia ngĩmũnenge na mbũri na ng'ombe
Tarasiria ngenete ta mundu wa Narua ngoro ya na gwitũ njini. Murata twatigana mĩeri na ti mĩthiru, na woigire na mandoka ndiga, nĩwonire mũkweti warĩ na riri mwega ngoro ya na gwitũ. Haya, riu hwaini ni wakinya reke andu moranie guikaire atia ni ndona ndumiriri nyingi we Jeff guku ni tuheagwo kahinda ga ndwendi kimenyerete maundu maya tuheagwo kanya ga gusalimiana kidogo kidogo na tugakiuga giki turakaritie namba ni 0722000720 0722000720 iyo ni namba ya Inoro FM. Androna ndumiriri nyingi muno mundu witagwo Kihara, asante sana. Karuki Mushombi wa Gathambi, thank you very very much. Na muririkane gukeria ndeto cia Johi ni nyingi muno matura-ini bwana Jeff, anakituma menyuaga ni tondu wa kwaga, anakituma nyuaga Johi ni tondu wa kwaga mwihoko wa rucio, na ndora mendagia matima iguagira tha, anake marendia thaburia, makendia ngoko, makendia ng'ombe, makendia indo ciothe ni tondu wa kwaga mwihoko. Angikorwo no mwitikire kwaragia horo wa Johi, no tuthie handu hangi. Jeff, taturire niki kurathie Nyeri ni gukoretwo na athuri kana ni gukoretwo na arume maroraga ciana na njira nene muno. Taturire niki kurathie na mbere mwena ucio. Hari kairitu karorire kuria Areteti Nyeri County, karacokire kuonekana koragitwo gagatinangio maita meri na gagaikio kioro na kioro gikahingwo, na mwikuro munene wa giko giki ni mama we wa kairitu gaka. Niki kurathi na mbere niki hamuno. Jeffu, toturirie sisi tuko na njaa, lakini hakuna mtu wa kutusaidia hapa. Serikali ni uongo tu. Wapi mega dams zile mliahidi wa Kenya hapa ni baya. Jeff, huko tukoragwo tu stay free, tukoragwo serious. Initoda modora hapa, usitulete seriousness. Sisi tunataka mtu wako na stress remover, okay? Ushitagwo Jacinta kuma Karati. Na Jacinta ndona ndomereri yaku. Mwalimu Geteru guko no thayo, asante sana. 0722200720 na bere ya tugikiaria nayo. Ririkana bwana Jeff ati mahinda maya nimo ma mwisho, andu maikare mehaririirie na nitugugibanga gatuigue aya mararia. Hello. Kurathi atia? Jeff. Dina oru kwa wate munene. Wega muno munene. Dukure muno Jeff, utoraga ku. Dio Kenya no gugithie kunie ndikire guku kwa Inoro. Akire wega oguo. Ni we maritwa ni weu. Ni Escobar wa Naroko. Naroko kurathi atia? Naroko no mathire maingi muno riwa rikara ikaga. Riu ni turathitana ni gukorwo ni uracokire wira ni twakuigua. Riu ndi guku riu. Riu ni mathire maingi hirite muno ni ndiramenya niki. Njukana ni andu makanyua njohi anga makanyua bana muno. Ia ngoro mundu akire ni kunyita mwanari. Ni githina kiuru kiu. Ni githina kiuru muno Jeff, witu ni ndi gugwikwatia. Na riu ona nginya mapasta maria mekuori. Nimekwendwo maririo muno na gotwo kuhoyo kuri andu macange mahoya mahituke ha mabati-ini. Ide bahau. Niguo kwendwo gwatwo kuhoyo gukahoyo ni mundu ona tumaga nja ya kihiko giake. Nigetha Ngai akaigua mahoya maitu tondu bururi uyu ni uranyite mahoya muno. Yes. Na veo hoithie kwanza. Niĩ nĩ mũrona tati niĩ makwa nĩ magukinya kweri. Nĩ megukinya maku nĩ megukinya. Na ucoke umenya nĩ tũrenda ũrũgame gĩtĩ kĩa president. Ngai rĩu rĩ. Ndiona KMC ndikwenda. Ndakuheire ũhoro last year. Kotaririkana ũhoro ũcio tũkĩwaria nawe last year. Nĩ ndĩraririkana tũtikwenda maũndũ macio, reke tũikare gũkũ. Riu nĩũkĩathire kũrĩa rĩrĩa ikuire nĩ ũramũhetũkithirie na arenda kũrũgama gĩtĩ kĩa higu kũrĩa mũgũtha. Kũu nĩ Juja. Nyokabi?
Nyokabi ari oguku Rukimugeithie muno na cohi wa Ithabedi. Cohi wa Ithabedi ni ngumugeithie nake ari uko mathaini ma thaa 5. Ahure thaa 6 nginya 10. Na akiri mwega. Riu nindakenera kwaria nawe. Riu naroko wikaga atia? Riu naroko tukupanga ica koragwo na nduka. Korwo na nduka. Andu ni maragura kuu amiene yo kana andu akwanyu nio maragura muno. Ui andu matire na mbia mundu witu mararia twaru. Na kuu akiri ko tuiguaga kwina ngano, tuiguaga andu ni marimaga itunguru kuu, tuiguaga andu marimaga nyanya kuu magoka na mbeca andu aria marathie kuria gwitagwo Masai Mara turakigwa ni kuo mbeca itigarire. Ni kario akarite gagatuhingica muno. No ni gukiagira. Duka yaku witagwo atia? Duka yaku witagwo Wonder Price. Wonder Price. Na hende turegete guka kuhingura kanini haraka haria na tutionanire. Tutionanire. Riu ndira gukona guku ruciaririe ngigure kanyama. Nigucera muthenya umwe na kuu. Thank you my brother. No kigana muthenya mwega. Nindakena muno, thank you muno. Asante. Aya, Philip wa Jogo mwena wa Mau Thimiti, geithika muno. Jeff Kuria, karibu sana mwena DJ Makijojira likuwa muthi. Hello. Hello. Yes. Hello. Horia radio yaku my brother. Eure. Mwega. Ndi mwega bohora horia radio yaku tuiguithanie meni. Wakinya mwena akirwo yari. Twai kwa mundu ta nduru wanjo. Ndi nduru wa njogu. Na nduru wanjo gwagireta muno ndena uru. Niguo. Eure. Ni kwa na maboya. Mufururi uyu witu. Ukwenda kinya crusade tangoto. Pregolo mbolo we ngoto kwenda crusade. Kana ngoto witirio crusade. Egomeya. Kwa kawe goto wetu aterere. Toera muthuri wetu Kigosi. Kigosi. Waimeri. Olu na tada. Egera kwagira. Uguo ni guthukanu biu. Twari gari uthizero gutirate na guku itenako. Twakinya gukeigwo wamba kwino tangoto. Eure. No yende wera muthuri wetu mbwe wa mbwe studio. Mugondo wa kunga. Nenu ngereini wa oli sako. Na mundu wetu Silas Kabuta Mungai. Lakini arudi mabata. Magaithio muno. Asante sana. Na muthenya wa kirogo yake. Kire nyagali twelete ageni. Nigucera muthenya umwe. Ongemote kama mbere okiinuka tukivutira wimbo wetagwo eno people wa muri mwaka hau. Ni sawa. Thank you my brother. Asante Doro wa Jogu. Haya, arauga bururi witu ni ukwenda kuhoerwo, arauga bururi witu ni ukwenda mahoya, arauga bururi witu ni ukwenda hujia ega. Hello. Hi. Jeff. Yes sir. Tukaraja hakiriri. Kuhana ati munene. Ndio ha gicagi. Gicagi kurathi atia? Ode wakiongo gwito gatanga. Wakiongo he handu ne maga no mbeca ni ciagite. Ona he handu ngiumira gukenyuaga coi kanini hape yaria gwa kiongo. Ngiumirite. Ndio raumira. Ona di kumira. Twina ngina ajeri riu handirona tari hindi arahariria capa. Ode hindi arahariria gatheri ka umuthi. Yeni. Riu tureke ngeithie andu a biacara gwa kiongo. Ii ni mageithike. Njoke amatongoretio ni nyina Rita wa Mbuciri. Na itha wa Njogu wa Hardware. Ucio ni aratakwa muno. Ucio matiuma inoro-ini. No geithia wa Njeri muno. Nyina Njeri. Nyina Njeri umwire akirore muthe wega. Ini nigetha mbeca ikioneke ari kihota kumira kambi. Ni haria kuharite. Ona riu ona kariura riu gutire na indo turakiendia. Umuthi nyonire kwina urugari, nyonire kwina kwambatira kwarera na njira nene muno tuma thate fayo umuthi. Ni
macini ya kĩrĩguo rĩu indo itiramba gũkũra na ihenya. Makorobia nĩ matigire kũiywo kwanyu Gatanga Murang'a? Nĩ ndĩrahe kuo last week. No reke njuge no ndĩraiguire no marakĩiywo. No maraiya kidogo. Ona gũtuĩka matirĩ marakũra wega rĩu. Marĩkia gũkũra nĩguo rĩu mehagĩrĩria kũiywo. No tũgagĩciria nĩ megũtiga. Nĩ megũtiga. Yeni. Geithania mũno na nĩtwacokia ngatho. Asante sana. Cio arauga bũrũri ndũrĩ mbeca ũkirĩte ki. Arauga gũikarĩte oro ũguo na no akĩenda gũkĩgĩa mbeca. SMS nacio nĩcio ici haha arauga Jeff Njohi, threat to the society and the youths. Kindly let us talk to the relevant authorities. Right. Ani mũthuri mũrata wakwa namba yake ĩrigĩte na 35. Njohi, threat to the society and youths and men. Kaitumeni biũ. Asante sana. Aya, kaukuo enzi zetu geithia mũgondo wa Kunga na Cyrus Kabute Mungai wa Olin Sacco. Ushughushire mũndũ gwĩtwo Ndũro wa Njogu. Nĩguonete message hiyo yake. Tembea subukia dereva mgo wa Kajoro. Hii mambo ya pombe bwana Jeff ni mingi zaidi na vijana wetu ndio wanakufa. Sijui tutakuaje sasa. Okay. Alo. Okay. Thimu itaigire guo cia kana ithatu guo cia mwisho nigetha turikiririe kwanyu muikairite SMS haha. Hello. Hello. Yes, hello. Hello Jeff. Kwana atia? Iko Jeff. Oyo negi wa Sarai kwenye Kenyuai. Yenda kuigua wega. Rĩu ndenda kuga atĩrĩrĩ. Ũhoro wa Njohi nĩ kĩrĩtie mĩhaka rĩu thaa ici. Tondũ Njohi nĩ ĩrahĩtĩria andũ aingĩ mũno, andũ makahĩtĩria andũ mũno nginya Njohi makanyua magakua. Rĩu niĩ nguona Njohi andũ mahũrane nayo piũ. Thirikari nayo ĩhũrane nayo manyitanĩire na andũ. Nĩguo Njohi ĩhuke. Rĩu Jeff-rĩ. Ndũkĩreka ngĩgeithie andũ erĩ. Mageithie biũ. Reke ngeithie mamito harĩa Sarai kwenye Kenyetagwo nyina wa Mathu ageithĩke. Na maboda ma hau kwanja kimageithĩka mũno. Na atumia a thoko hau ta nyina wa Irimũ wa Karenjo ageithĩka mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo mũtumia wakwe haha Kĩamba etagwo Margaret wa Mbũicucu ageithĩka mũno hau kanitha-inĩ wa KAG ũcio wacinirwo-rĩ. Ageithĩka mũno. Nĩ wega Jeff. Asante sana. Asante sana Jeff. Thank you brother. Aya. Thaa imwe itigarĩtie ndagĩka 17 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Thaa ici nĩ njega twambe tũikirie oro hanini twĩna ngorono ya wonjoria baadaye. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushie watu ginotana. Yeah.
Oridekai ruine tuone John Ndung'unoroge kwa Skavan mudu etagwo Steven Wainaina kana Steve Rogers arĩ thinashara na ndagĩka 47 na ikĩhanda wega thaa ĩmwe cia hwainĩ. Fidelis Wang'ang'a na ndĩkĩtwa mohoro maya nĩmo matũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Maseneta kwĩhĩta gũthiĩ na mbere gũtindĩka magavana nĩguo gũtigĩrĩra waragania harĩ ũhũthĩri wa mbeca. Mbunge cierĩ gũcokereria mĩhang'o ya ũthondeki wa bajeti igĩkĩrĩrwo na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ciĩgiĩ mũrimũ wa kĩbaba. Maciro mangĩ maingĩ nĩwona ciahanda wega thaa ĩmwe cia hwainĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Icenio rĩa thogori tukĩmũrĩka thogori na njĩra nyandandũku ũthereme biacara-inĩ yaku. Ndakuithia mũratara mũthikĩrĩria na muonjoria we wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni yaku nawe ya Inoro FM yokia ngeithi ciakwa njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki. Ithaa nĩ rĩa gũcenia thũgũrĩ na kiumia gĩkĩ tugĩte rekei twambe twĩongerere ũgĩ nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩgacĩra thĩinĩ wa biacara itũ. Nĩkĩ kĩrĩa gĩatũrutire kũrĩa gĩtũrutĩte gĩgatũrehe haha ndĩna matikio gũtũruta haha gĩtũtware harĩa hangĩ. Koguo o ũmwe witũ nĩ ekũbatara gũthiĩ akĩgacagĩra maũndũ-inĩ matiganĩte na ithomo-inĩ itiganĩte nĩgetha gũtigĩrĩra biacara yaku nĩ ĩratwarana mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. Ti ũndũ mũritũ mũno kũ mahinda-inĩ maya tũraikara gũthiĩ ũgacemania na andũ matarĩ na gĩthomo ona kĩnini kĩgĩmainie mbeca. Na gĩthomo gĩkĩ kĩaga gĩtũmaga andũ aingĩ mũno matuĩke nĩ mateanga mahinda mao tondũ biacara cio itirĩ hĩndĩ ikoragwo ikĩrũma na itirĩ hĩndĩ ikoragwo ikĩnyita. Tondũ ũngĩrigwo nĩ kũmanage kĩndũ kĩu kĩa goro ũguo gĩtagwo mbeca nawe ndũngĩkiuga nĩ biacara-inĩ ũrĩ. Atĩrĩrĩ muonjoria mũrata, tondũ tũtikwenda ũtuĩke ũmwe wa ndariri igũkorwo igĩtarwo mwaka ũyũ biacara iria ciagwa na mwaka ũmwe kana na mĩaka ĩrĩ kana na mĩeri 6 to njiguaga tũkĩranĩra hau nĩho thiaga kũmenyera biacara nĩ mũratwarana kana ũgwĩte ĩkambĩrĩria gũkorwo ĩkĩoete magũrũ na ngara. Atĩrĩrĩ, ta nĩ twari ũhoro wa gĩthomo kĩngĩ tondũ ira nĩ tũrathomire kĩa digital ndũtingĩenda ũtigwo na thutha handũ ona hamwe. Gĩthomo gĩkĩ kĩa mbeca nĩ gĩa bata mũno makĩria na kĩambagĩrĩra rĩrĩa mũndũ ambĩrĩria gũtuĩka mbeca wona wacionarĩ nĩ atĩ ũreka nacio. Tondũ no ũhingũre ũkorwo na rĩciria rĩega mũno ũhingũre wĩra waku andũ mambĩrĩrie gũka ona mbia makũrehere. No kumanagia na hau mũtuĩke nĩ mwambĩrĩria kũranwo. Nĩkĩ ũngĩamba gũkorwo ndũreka kĩndũ gĩgwĩkwo kũiga mathabu maku nĩo twĩtaga basic bookkeeping. Rĩu we ũgwĩte tuothe nginya tũrĩa wĩcarĩirie. Tondũ wa rĩrĩ mũrata wakwa, angĩkorwo ndũkũhota kũmenya nĩkĩ ũrehire kĩoka atĩa kĩingĩra atĩa mbeca waigaha nĩ irĩkũ ithire gwĩka atĩa nĩkĩ kĩgũrĩirwo thutha wa indo icio ikũgũrĩtwo nĩ wetia kĩngĩ takĩo no wamenya nĩkĩ kĩrendio na njĩra ya igũrũ nĩgetha wongerere kĩarĩkĩo. Maũndũ macio mothe mangĩaga thĩinĩ wa biacara yaku mũrata wende kana ndwende nĩ ũkũgwa na nĩkĩo ũkũbatara. Rĩu tonya ng'enda-inĩ tũrarĩkanĩire wambe wĩiguithanie na kũhũthĩra kambiuta mĩtambo ĩyo nĩgetha ona rĩrĩ ona kana thimũ yaku ya guoko watonya kuukoria atĩrĩrĩ bookkeeping ĩno ĩtagwo bookkeeping nĩ ndũ ingĩmĩiga na njĩra ĩrĩkũ. Solution icio iragwetwo ikeragwo ciĩkuo cia bookkeeping nĩ irĩkũ nĩgetha ũgakorwo wĩ mũndũ ũrahota gũkorwo agĩkinyũkia ikinya. Wĩiguithanio nawe na gathomo kanini kegiĩ bookkeeping na maũndũ nĩ megũkorwo magĩũka wega. Ũhoro wĩgiĩ pricing nĩ ũndũ wa gũthondeka gaciringi gaku ka mũhuko no nginyanagia ũmenye gekagwo atĩa, ithabu rĩu rĩtaragĩrwo atĩa nĩgetha mũndũ agakorwo akĩmenya atĩrĩrĩ nĩ ndagũrire kĩndũ gĩakwa ũũ nĩ ndakĩendio ũũ ndinekĩra thogora wa njindane thoko na njoke nduĩke ndirĩ baida ndathondeka ndakorwo ngĩka pricing nĩgetha nyone baida na biacara yakwa ĩthiĩ na mbere. Ũngĩaga gĩthomo kĩu gĩa pricing for profit mũrata wakwa nĩ wora. Tonya ng'enda-inĩ angorwo na mũndũ mũngĩikara thĩ mwaranĩrie ona gũtuĩka na mũngĩũkĩona mũndũ ũngĩ ũhotete gwĩka mathabu make rĩ ũgĩikara thĩ na mũrĩkanĩre oro wega. Ĩka nĩ atĩa mbeca nĩ ciakĩingĩra nĩ cioka ciĩ mũhuko-inĩ waku. Kĩũria nĩ gĩkĩ, mũhuko-inĩ ũcio ingĩra nĩguo ũraruta irio cia kũrĩa nĩguo ũreka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Atĩrĩrĩ mũrata, tondũ wambĩrĩria biacara rĩ ũrona mbeca iria wĩnacio taingĩ gũtwara nginya ha
hihi risk ingikorwo iharia mbere-inĩ itu ri tukumimanage atia nigetha ndigatuike ni atukorera na ingituika ni yoka ri mundu ekaga atia murata wakwa kiu githomo waga gia cash flow management no ukuhia neyo niyo meri etagakua rucio ni twicirie uhoro wa ngombo na twicirie uhoro wa njahirira no igua kwi maroni utabatie kuoya kwi maroni matumite ingi matonge na kwi maroni mangitura makugithagia bu na macoke matuike ona matikarihika magagutahithia nginya kiria wacaritie mbere ya wige biashara yaku kotangi ikarathi na mundu utari na ihenyo ucio kuheaga roni agutaririe wega no menye o kana ritho ria mwendia koguo we nae no nginya umuthikiririe na gutu gwaku gwa theinie nigetha ukamenya njahirire no ri nigukuo ni wira wakwa ria ndirakorwo ngiruta atiriri ngombo ino tondu ni wahe nima ni kunyotora kahinda-ini gaka tondu ni nyotie no ni atiriri ni gacoka indituhire he handu hangi ingiamiona na raithi kana no nginya na ngiakorwo ngigerera mwena uyu Maundu maya ni mabata muhuri wa biashara tondu waga gwika uguo ni githomo gia bata gukorwo teyaneirie na ni gigakuriria thutha-ini no kahuthira miaka mingi muno gwicokera nigetha uthome githomo giki tondu utari nakio nduri hindi ukahota gukura na njira iria yagiriire na nduri hindi ukahota gukorwo we ureita muonjoria uranjiriria no utari uranjiriria ugakorwo ati ugikinyukia na mbere biashara-ini yaku kana ni SME na etuike ni yakira haha heragwo ni iguagira na tukorwo tukinyihanyihia biashara ici gukorwo ikihingwo turenda ciakwo na muthingi wa gututungata riu na igatungata njiarwa na njiarwa mbeca no nginyanagia imanejwo citingegecwo ati u niguo tugwika u niguo turegereria tugwika manage your cash flow yana hwaine mwega njitagwo Wambui wa Githongo mwana wa muthamaki Icenio ria thogori tukimurika thogori na njira nyandanduku uthereme biashara-ini yaku wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-ini haria hothe wathie no nginya wĩigue mugambo wa Inoro FM muikari wa Nanyuki na icigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Inoro shesheni hakuhe nawe athaa imwe ya utuku itigarĩtio ro ndagĩka 6 rĩkũ kũmenyera nĩ ndĩrathiĩ ũguo ngĩmenyagira pole pole gĩikara ũguo gũkũ njingĩrĩria oro ũguo mwaigua ndauga nĩ thĩ na ciara cia rũcinĩ mũtikamake mũmenye gũtiagaga ũguo mũtiagaga mũndũ ũkũriganĩrwo nĩ mathaa make wetagwo Grace Mwai mena Hiram Maina amũkĩra ngatho Wabararĩtie rũya rwakwa ngorwera therũka gĩkeno o rĩrĩa ndeciragia nĩ mũico wakwa ngĩkora nĩ kĩambĩrĩria gĩaku ndĩ mũndũ na ndĩna maũthũ maingĩ ndanagũtetia Ngai wakwa nĩkuona ta wariganĩirwo nĩ niĩ na rĩu ndĩmũririkane nĩwe tũkinyithĩtie ha baba nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ
georikanore murata waku etawe mureithi mwega ndire kindu ingiaga mutugi utangigirereka haleluya kanwa gakwa gekubura koigewe niwe Ngai uria we nikio niĩ na nyũmba yakwa yothe niwe tũgũtungatĩra niwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ amũkĩra ngatho citũ nyũgirĩtie maithori twanarĩra amũkĩra ngatho citũ ũgatũgitĩra mogwati-inĩ maingĩ amũkĩra ngatho citũ irathimo nĩ nyingĩ tũkĩra amũkĩra ngatho citũ niwe tũkinyithĩtie haha nĩtwagwĩta Ebeneza amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ bas ucio tumwitaga Grace Mwai marĩ na mũndũ wĩtagwo Hira Maina na nĩtwakinyia rĩu hau tabarĩra ya gũcũacũa o nginya mũthenya wa rũciũ kiumia gĩkĩ nĩ ithuĩ na inyuĩ nyinyi ni mimi na nyinyi wiki yothe kuma Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday bas kuma hau ni ũguo hapo sasa atiri ũndũ ũngĩ ũmũthĩ nĩ guo mũthenya wa Tuesday na uguo nĩguo twahinga tabarĩra ya gũcũacũa o nginya mũthenya wa rũciũ mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega mũgĩe na ũtukũ mwega andũ arĩa marainũka mainũke wega andũ arĩa mena ngari mathiĩ wega tũgĩcemania na kũu baadaye na tũkĩrokanĩra rũciũ tene rũciũ no tũrokanĩra rũciũ rĩu ndakwĩra rũciũ tene ũkamenya nĩ rũciũ thaa 10 na nĩ ngaruta Joy wa Macharia bas weterere tabarĩra ya Kera na Njũgũna wa Irimũ mena Karubo Mũkũrinũ oro ũndũ ũmwe na Cohi wa Ithabethi agĩtũtirithia na wa Karura baadaye nĩ thaa 1 cia hwaĩ-inĩ mathaa kwa Inoro FM mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Maseneta kwĩhĩta gũthiĩ na mbere gũtindĩka magavana nĩguo gũtigĩrĩra waragania harĩ ũhũthĩri wa mbeca mbunge cierĩ gũcokereria mĩhang'o ya ũthondeki wa bajeti ĩgĩkĩrĩrwo na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku tũkũmũrĩka ciĩgiĩ mũrimũ wa kĩbaba. If you come here with embarrassing record, we will embarrass you. If you come here with embarrassing response, we will embarrass you. If your audit reports are an embarrassment indicative of theft, we will not embeleza you. People have been fighting this CDF, hiding behind the constitution, saying that it's unconstitutional, it concerns counties. I don't know what. Even our brothers in the Senate were not happy that we have CDF.
ndiraiteka mareta hekiria njerira mami neke geke ndiratahika mathainirwo akahinga kioro akimenya mwana iketio hau turoria atiriri aikaria mathira turari ne kesi ingi na guku kiria no guku mathira ningi ino ningi ithuĩ ta aciari tũgũtwara ciana citũ cia airĩtu kũ. Amukira ngeithi ciakwa ni hwaini mwega ndirakunyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kumenyithie maria tukuharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Fidelis Wang'ang'a. Maseneta rĩu nĩ mang'etheire magavana thutha wao kũng'athia gwĩkinyia kũhũngwo mahũri ciĩgiĩ ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ matũũra-inĩ. Maseneta aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya mathabu Moses Kajwang' maugĩte magavana matirĩ na uge ona kana wĩyathi wa kwaga gwĩkinyia kũhũngwo mahũri na gũtarĩria ũrĩa mbeca cia mũingĩ ihũthĩkĩte. Magavana maraugire matigũcoka gwĩkinyia kumana na kĩrĩa marauga nĩ gũconorithagio na gwĩtio mahaki nĩ maseneta. Sam Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. If you come here with embarrassing records, we will embarrass you. If you come here with embarrassing response, we will embarrass you. If your audit reports are an embarrassment indicative of theft, we will not embeleza you. If your physical appearance is an embarrassment, we will embarrass you. Nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ya Senate ĩgiĩ ũtari wa mathabu ma mũingĩ Moses Kajwang' agĩtarĩria ciĩgiĩ mũrũgamo wa magavana gũkinyĩrĩria matirĩkinyagia mbere ya kamĩtĩ yake na nĩ thutha wao gũkorwo magĩtetia kĩrĩa maugĩte nĩ gwĩtio mahaki kũnyũrũrio oro ũndũ ũmwe na gũthagathagio kĩũteti. Maseneta nĩ monekanire kũrarakwo nĩ mũrũgamo oro ũndũ ũmwe na mĩario ya magavana ya mũthĩ wa ira makiuga matirĩkoragwo na wĩki ũngĩ o tiga gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ icio. Maseneta makiuga magavana aya nĩ guoya marĩkĩtie kũingĩria amu marĩ na maroro maingĩ. Mũtongoria wa harĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno ya Senate Aaron Cheriot hamwe na mũrunawe wa arĩa nini Stewart Mazayo magĩkinyĩrĩria mbunge ya Senate ĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gĩgatiba wa gutigirira ni athurima uruti wira wa magavana, which is a constitutional duty to summon any public servant, anybody who interacts with, we can summon them to this house at any time, at any period. Jambo lolote kufanya kuweka sifa mbaya ama kuweka tashwishi mbele ya Wakenya, hiyo ni jambo bali nalikemea zaidi. Ni uge unyitirwo mbaru ni maseneta arĩa angĩ arĩa manyũrũrĩtie uge wa magavana wa gwĩtio mahaki. Gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ũrĩa ũgwĩkinyĩtie gĩikaro-inĩ na maseneta ũmũthĩ akiuga nĩ gũbatie gũthaganio gĩikaro gatagatĩ-inĩ ka magavana na maseneta na nĩguo gũtigĩrĩra ndũgamano ĩyo nĩ atuithanio. Ntutu we akiuga ndarĩ na thĩna oro wothe na maseneta ĩndĩ agĩtetera magavana arunake. I suggest that we have a meeting between the governors and the senators, the leadership, so that if there are issues, I think we can discuss. Mudslinging, character assassination. As I said, the guilty are afraid. Anyone doing monkey business in the county should be very afraid of the Senate. Speaker wa bunge ĩno ya Senate Amason Kingi akĩenda magavana gũthiĩ na mbere na gwĩkinyagia mbere ya kamĩtĩ ici na nĩguo makorwo magĩtarĩria ciĩgiĩ ũramati wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Na cio mbunge nĩ icokereirie cikaro ũmũthĩ thutha wa gũtiriha rũtha rũraihu rũrĩa rwambĩrĩirie tarĩki 5 Dithemba mwaka mũthiru. Ũmwe wa agenda nene nĩ mwerekera wa bajeti ya mwaka wa 2026-2027 ĩrĩa ĩgatamanio mbunge-inĩ nĩ ministry ya kĩgĩna mweri-inĩ ũyũ. Jathani Kamau nĩ aratarĩria. Cikaro cia mbunge cierĩ ya bũrũri na Senate nĩ cicokeirie cikaro mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa gũkorwo na rũtha rũraihu rũrĩa rwambĩrĩirie mwaka mũhĩtũku. Na muoroto wa mbere nĩ gũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩramataga maũndũ megiĩ mbunge ĩrĩa ĩtagwo Housing Business Committee ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩrũgamĩrĩra maũndũ megiĩ mbunge. This house approves the appointment of the following members to the House Business Committee: the Honorable Robert Mbui, CBS MP; the Honorable Samuel K. Chepkonga, CBS MP. As members of that opinion say aye. Na thutha gũthondeka kamĩtĩ icio nĩguo mbunge ya Senate mwena ya mbunge ya bũrũri makorirwo magĩtĩrĩria cikaro nginya mũthenya wa rũciũ rũcinĩ. No na ũkĩrora ũguo cikaro cia mbunge nĩ citanyĩtwo kwambĩrĩria kwarĩria maũndũ megiĩ mendekithia ma bajeti ya mwaka ũyũ marĩa megũkorwo magĩkinyio mbunge-inĩ na kwĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi tarĩki 15 mweri ũyũ nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa thirikari ya bũrũri na cia kaunti cikũgayana mbeca harĩ mwaka wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 na 2027. Ũndũ ũngĩ mbunge gũkorwo ĩkĩarĩrĩria nĩ ũrĩa
gukorwo magikira mitaratara ya mbeca iria thirikari ibatiĩ gukorwo gikomba na kuhota kuriha. And we thank the judiciary for its sensitivity in terms of timing, knowing that by 15th, which is just next week, the budget policy statement has to have been rendered to this house. Had we not gotten a decision in time, then we would not have been able to factor in the CDF for the next financial year. Thĩinĩ wa gĩkĩro kĩa mũthenya ũmũthĩ ambunge ningĩ nĩ makorirwo magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya thutha wa gĩkuũ kĩa mũmbunge wa Kurotwo Hamisi Dena ũrĩa warĩ wa kĩama kĩa ANC ũrĩa wakuire mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa mbunge marĩ rũtha. Magĩtongoria mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri nĩwe Kimani Ichung'wa na warĩ anini nĩwe Junet Mohamed nĩ macokete makagathĩrĩria igoti rĩa gũcokia macira riko thutha gũteanĩria cira wa kuuga atĩ kĩgĩna kĩa NG-CDF nĩ mũgarũ wa watho. Maugĩte kĩgĩna kĩa NG-CDF hatirĩ handũ gĩthiĩte mũgarũ na watho kana thirikari cia kaunti ũrĩa mbunge ya Senate ĩkoretwo ĩkiuga. Even our brothers in the Senate were not happy that we have CDF. I want to thank the judiciary, and anyone who's appealing is just wasting the court's time. Commend the court, 3 judges of the Court of Appeal, conceding that this fund is not a threat to devolution. NG-CDF has nothing to do with the county governments. We bear no ill will with the High Court that did not agree with us. I urge our colleagues to embrace this finding to avoid vilification. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Rĩu reke tũgũkĩre riboti ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrongoreria makĩria thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ, na ũmũthĩ ũkoragwo arĩ mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa kĩbaba, na gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa Akenya nĩ manyitagwo nĩ mũrimũ ũyũ, aingĩ ao marĩ icagi-inĩ. Ataramu maugĩte nĩ mũrimũ umanaga na nguraro hakiri-inĩ iria irehagwo nĩ mathĩna matiganĩte, na kambĩini nĩ ya gũthomithia mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩtarwo ũhoro wĩgiĩ mũrimũ ũyũ kuona wanakorwo na mũthutũkanio mũnene. Arwaru nao makoretwo magĩthingata thirikari gũkorwo ĩkĩmabacĩrĩra, aingĩ makiuga matirahota gwĩkinyĩria thogora wa ndawa iria ibataire gũtũmĩka oro mũthenya. Wacuka wa Kĩarie nĩ aratarĩria. Kũringana na ndari kuma kũrĩ kamĩtĩ ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na mũrimũ wa kĩbaba NECC, andũ erĩ harĩ andũ 100 nĩo makoragwo marĩ arwaru a mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ, na mũno arĩa marĩ icagi-inĩ ũkĩringithania na arĩa maikaraga mataũni-inĩ. Tunajua kuwa katika kila watu 100 huwa mtu mmoja mpaka 2 wana ugonjwa wa kifafa. Mũrimũ ũyũ wa kĩbaba ũkoragwo ũrĩ wa mĩthemba hakuhĩ 40, ĩndĩ ũkagayanio na ikĩro 2 na no ũhote kũrigitwo mũrwaru angĩrũmĩrĩra makinya na motaro ma ndagĩtarĩ. It can be controlled, it can be managed, and to some of the types of epilepsy, they can fully be treated. Maybe it is just important to mention that even as we talk about epilepsy, we have so many different types, over 40 types, but they are categorized into 2. We have what we call non-convulsive type of epilepsy and convulsive type of epilepsy. Gũkũ bũrũri-inĩ, thogora wa kũrigita mũrimũ ũyũ wa kĩbaba ũkoragwo ũrĩ igũrũ, kũrĩa thirikari ĩikĩirio rĩtana rĩa kũrũmbũiya mũrigitĩre wa arwaru waguo. Kwa sababu kusema ukweli, dawa za ugonjwa huu wa kifafa ni dawa ambazo zinamezwa kila siku, na ukilinganisha na uchumi ulivyo, kuna hiyo struggle, watu wanang'ang'ana kupata hizo dawa kila siku. We only about 75% don't, or 75 to 80% don't get any treatment. Some countries in Africa, the figures are even worse. Now, epilepsy is a treatable condition. We can treat them and then they can lead a normal life. They can go to school, they can work. Na nĩguo gũtigĩrĩra arwaru a mũrimũ ũyũ nĩ maikara mĩtũrĩre ta ya arĩa angĩ, ũnyitanĩri wa mũingĩ harĩ kũmaiyũkia matũũra-inĩ nĩ ũrabatarĩka, nayo thirikari ĩgĩkuithio mũrigo wa gũtigĩrĩra arigitani nĩ magĩa na mathomo megemainie na ũrũmbũiya wa arwaru a mũrimũ ũyũ wa kĩbaba, kuona kũringana na riboti cia ica ikuhĩ, gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa arwaru a mũrimũ ũyũ no marigitĩke ũngĩkũrĩkana tene. They need to create awareness to the public that this is a disease, that anyone can get it, no matter the age. You may have been born very well, and then at a certain age, maybe 40, in your 50s, you get the disease, and you start taking medication. And when you be fine with the medication, you take them on time, and you take care of yourself, you're going to live a normal life. It can be cured. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho mũno Wacuka, na ĩno nĩyo ndeto ngwenda tũkorwo tũgĩthoma hwainĩ wa ũmũthĩ. Ndathikĩrĩria ataramu acio ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa riboti ya Wacuka ndaigua makiuga
nĩ mũrimũ ũngĩhota hihi kũhono kana gũkontrolĩka mũndũ angĩkorwo nĩ ararũmĩrĩra mĩtaratara na ndawa iria athĩrĩirwo. Na kaingĩ nĩ tũyona nĩ mũrimũ wa na kuruhanio na ũhoro wa mũingĩ gũthutũkanio, kana hihi ũkona mũndũ akĩigwo keheri no hihi kaingĩ nĩ kũrigwo na kwaga ũmenyo wa ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ũguo nĩ ndeto tũgũkorwo tũgĩthoma na nĩgetha ũmũthĩ tũgĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa kĩbaba, tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩikarania, tũgĩthaitĩra na tũgĩteithia andũ arĩa mangĩkorwo na mũrimũ ũyũ na nĩ tũikaranagia nao thĩinĩ wa matũra maitũ kana thĩinĩ wa kũrĩa tũikaraga. Tũgĩtigana na icio rĩu nĩ atĩ gĩkundi gĩa atumia itũra-inĩ rĩa Mĩgũtĩ mwena wa Gĩthũngũri nĩ marokire kũrũrũngana makĩmenereria njohi ĩrĩa maugĩte ĩmatũngĩtie hathara ya ikuũ cia anake atano. Njohi ĩno maugĩte ĩrenderio irabu-inĩ igĩrĩ iria cirĩ itũra-inĩ rĩrĩ. Macakaĩte nĩ ciana ciao gũkua, makĩenda thirikari ĩhinge irabu icio hatarĩ kũrĩa marĩgu. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ akinyire itũra-inĩ rĩu na gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩao. Nĩ mũrũrũngano wa atumia itũra-inĩ rĩa Mĩgũtĩ Gĩthũngũri makĩmenereria wendia wa njohi ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio irabu-inĩ igĩrĩ cirĩ buroti-inĩ ĩmwe mwena ũcio, na ĩrĩa maugĩte nginyagia rĩu nĩ yũragĩte ciana ithano cia anake makiuga cigana nĩ cigana. Tũrerwera tũnguinia na nĩ ngwendete mũndũ kũne mbia kũrĩra njohi yothe mĩonde ndĩmĩige gwakwa hĩkĩririkano angĩkorwo yanirĩra mwana athiĩ irima araheirwo na mũthenya ũmwe. Andũ arĩa moĩ Njũgũna nĩ arahonete atiga njohi araheirwo mũthenya ũmwe inirĩra rĩraitĩka marĩ tahĩkire anjĩrina mami nĩkĩ gĩkĩ ndĩratahĩka rĩrĩa mĩkũkia ciana icio mathire gwakwa gĩkua ũcio ũngĩ nĩ kĩote kwao nĩ harĩa mwana ũcio atwaragĩrwo nginya njohi harĩa na bagi ĩkĩrĩtwo bagi kuma hau nĩ tũrathikire mwanake wa mũtumia ũyũ eka mũtumia ũcio marĩ na ruo rũingĩ na makuĩte mbica ya mwanake ũrĩa ũrathikirwo ica ikuhĩ maugĩte ũrĩa wothe wanyua njohi ĩyo ndarerica o ĩkĩrotwo nĩ gũcũngĩrĩria ũici mĩciĩ-inĩ. Tarĩu ndaigĩte irigũ rĩakwa gũkũ mũciĩ ndĩrakora mwanake nĩ atwara ndenderio njohi ĩtagwo kĩgui ndĩrakora nĩ eheria rũkũ aratwara kĩrabu-inĩ gĩkĩ araneo njohi ĩtagwo kĩgui. Wa kerĩ kwĩna ndawa ingĩ thengia njohi ĩretwo kokaini ĩgetwo bangi na ĩgetwo kumbero kwanja ona icio ciana citũ nĩcio cirinĩte. Aya Ngai wa igũrũ mũkinyia riboti ĩno Kenya yothe tondũ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ taruo rũroretwo tũtigathike mũndũ ũngĩ woi Ngai wa igũrũ tũrĩa tũraga mũndũ getĩkĩre tũthike mwana ũngĩ itũra rĩrĩ. Wakĩra makĩria atumia aya maugĩte nĩ kũnyũrũrio nĩ ene biacara icio na ciana ciao gũkuaga citarĩ na bamĩrĩ amwe makoretwo makĩonio ikeno citarĩ ndũgũrie irabu-inĩ icio makeriganĩrwo. Eterere Ngai mwathani twĩ thirikari ĩrĩkũ angĩkorwo matũrathika ciana atarĩ kĩndũ na njohi ici iria gũkũ acoke mwene buroti erwo ndagĩka ĩno atĩ twĩna ruo anjĩra mwana ũcio thiĩ ndĩmũthikũrie ndĩmũrĩe. Ciana citũ itirĩ na atumia makinyĩte mĩaka ya kũhikania matirahikania nĩ mohirwo nĩ njohi. Wa kerĩ ona maga atumia maroka kuongithio haha ũguo matingĩgĩa na bata wa mũtumia kana magĩe na bata wa mũciĩ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marenda atongoria kuma Gĩthũngũri borithi na honge cia wathani wa matũra cikorwo cikĩhinga irabu icio hatarĩ kũrĩa marĩgu amu matikwĩrorera mũndũ ũngĩ agĩkua. Ya thirikari atĩrĩrĩ ĩno ũndũ ĩngĩka ĩkĩmenye njohi ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire arĩa megũkĩnyua manyue gũkĩra gũtũragĩra ciana. Ĩyo nĩ kura yao nĩ ĩrakĩũrire nĩ ĩrathira irima nĩ megũthurwo kura ithano rĩu nĩ ciagĩthia itũra rĩrĩ. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Mĩgũtĩ Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Tũkiuma kaunti-inĩ ya Kiambu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa nakuo mĩhang'o ya ũkui ĩthararire mwena wa Soko Mjinga barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Nairobi thutha wa aikari a itũra rĩa Kangũcũ Magumu Kĩnangobu kũrũrũngana makuĩte mwanake wa mĩaka 19 gĩtanda-inĩ gĩake nĩguo mamũhũthithĩrie mbeca cia ũrigitani. Mwanake ũcio akoretwo arĩ mũrwaru ihinda iraya na magũrũ make ona nĩ marambĩtie kũbutha. Simon Ngure no ũrĩ na riboti ĩno. Thutha wa gwĩcũrania ũrĩa mangĩethera mwanake ũcio ũteithio, aikari a itũra rĩa Kangũcũ Magumu Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua manyitanĩire na matharia rũthingo rwa mbao rwa nyũmba ĩrĩa mwanake ũcio akoretwo agĩikara na thutha ũcio mamũkua arĩ o ũrĩrĩ-inĩ o nginyagia Soko Mjinga barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Nairobi nĩguo kũmũhothithĩria mbeca. Tukĩambia kũmũteithĩrĩria tukĩmũteithia tukĩmũtwara JM tũcokeri kaunti ĩyo ngatho tondũ no magĩtũteithĩrĩria na ambulance no rĩu nĩ maheire mwana rũtha atarĩ mũhonu okaikara gũkũ mũciĩ mweri ũmwe na nuthu tũcoka tukĩmũtwara Kĩnjambi nakuo tũroima ahonete nginya magũrũ ti mararĩ kĩndũ mweri wa 10 nginya rĩu mweri wa 2 ndirakoretwo ngĩũka no rĩu rĩrĩa ndokire kũmũrora ndĩrakora ningĩ nĩ ambĩtie gũbutha magũrũ na nĩguo ndĩretirwo nĩ andũ a Soko arĩa makoretwo magĩũka kũmuona maranjĩra mamũbaraici andũ
tutaithanie horo wa guteithia mwana ukumutwara thi ni mwatuigua na twagira acoko eria oguo mwetikira guka Ngai wa muoyo na wa uhoreri amurathi amen na mwike wega amen. Kuratuika mwanake ucio aumite mucii ugumeirwo ni ukia munene na nyina ena thina wa meciria tondu wa mutumia murata wakwa mwanake aturite murwaru na ni arwarite ihinda na iraga ni harokire atumia turanyitana nao turona tuke tumuteithie tondu mwanake o ni arwarire ndangihota guikara thi ndangihota kwikira undu ona ndangiuma hari ari riu rira turanyitanire turi atumia acio turari nao ira turamoboraicirie andu moke nigetha moke tumuteithie. Ona thutha wa gutwarwo thibitari-ini wa JM Kariuki All Kalau mwaka muthiru aheirwo rutha atarikitie kuhona na thutha ucio andu a wendi mwega makimutwara thibitari-ini wa Kijabi kuria arigitirwo no acoka mucii murimu ndoigana kuhona. Karu wona twathie JM twerirwo tugateca na tukiregister twathike Kijabi after mweri umwe ningi tukirwo tu register mwaka mugima 3 na TB atukire nacio no andu makoretwo makirutira. Maafitha borithi ni mekinyirie na kuhamurithia muingi uria ukuhingite barabara ugicangithia mbeca aikari riu makienda atongoria aria athure mwena ucio o hamwe na andu a wendi mwega guteithiriria mwanake ucio. Rihoya riakwa ni mundu wothe ungikorwo na hinya wa guteithia mwana. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Turekererie mwena wa Molo kuria kamiti ya ugitiri mwena ucio ni retongoragio ni munini wa commissioner gicigo-ini kiu unyitaniri-ini na ruhonge rwa kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kulevya na kada rutafanĩtie gĩikaro na aikari a ward ya Elbagon niguo kwarĩrĩria uhuthiri wa dawa cia kulevya uria wongererekete muno. Aikari ni magire na ihinda rĩa kwĩyaria na kuheana mendekithia ma uria mangĩenda thĩna ũyũ ũhũranwo naguo. Na DCC wa Molo ugite ni mamukirite mendekithia mothe ma muingi na ni mekwambia gukinyanĩria maria maiguithanirie. Joel Kimani wa Njuguna no ri na riboti ino. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu kĩrĩa gĩkũgomithanĩtie kanjũ ya ũgitĩri Moro ĩgĩtongorio nĩ DCC wa Moro Jackson Olechuta, maabitha a Nakada hamwe na aikari a Elbagon maiguithanĩirie kũhũrana na thĩna wa wendia wa njohi cia ibango na dawa cia kũrebia gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrĩa wongererekete na gĩkĩro kĩnene. Molo is an agricultural potential area. They produce a number of crops for subsistence and commercial. But we have realized that majority of the youth have actually been affected by consumption of illicit liquor, drugs, and that is why the production is not going up the way it is supposed to be. Jackson Olechuta augite ni mekwambia miunguririo ya mahinda kwa mahinda niguo kuhitana na aria makoretwo makiendia dawa icio cia kurevia. The chiefs together with the National Police Service are going to conduct raids weekly, and we are supposed to be getting reports on the progress of the fight against illicit brews. Robert Oloeni uria niwe murugamiriri munene wa Nakada kaunti-ini ya Naikuru augite ruhonge ruru ni rurathie na mbere na guthomithia muingi na makiria mbeu njithi iguru ria mogwati ma uhuthiri wa dawa cia kurevia. We do not want any establishment even also within the basic learning institutions, and of course we are telling the people the dangers of alcohol and drug abuse and the need to be able to stand firm and take a stand against alcoholism, especially now that we know that alcohol affects the country in a major way. Mwena-ini wake Eric Orina uria ni murugamiriri wa maabitha a urigitani Moro augite aingi aria marikite uhuthiri-ini wa dawa cia kurevya ni makoretwo makigumirwo ni mirimu ya meciria hamwe na mirimu iria igwatanagio ta murimu wa TB. Once they take alcohol, they don't have control of their behaviors, and most of them, because of the way they interact in the chang'aa dens, they tend to have a very high percentage of diseases like TB in Elbagon is actually very high in the chang'aa dens. Andu-ini haceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Riu twambe tuthie matura-ini thiini wa tabarĩra ya mohoro kimurutio tukihonduka tukurika tabarĩra-ini o tauku. Mohoro kimurutio tugikurehera maria tukuhongeire kuma kaunti-ini citu. Riu nĩ tuingire Kiambu County
twĩrwo ũrĩa gũtariĩ. Ahunjia a makanitha matiganĩte kuma mwena wa Gĩthũrai Rũirũ nĩ mongereire ma MCA a kaunti ya Kiambu arĩa mena ithugunda rĩa kũhagũra gavana Kimani Wamatangi, makiuga rĩrĩ tirio ihinda rĩa gwĩka ũguo. Mũgĩcoka mbunge mũcirikiane na MCA arĩa angĩ othe ũrĩa mũkoretwo mũgĩka hau kabere nĩgetha tuone maendeleo thĩinĩ wa itũra ritũ kana mũthubarĩ witũ wa Gĩthũrai, tondũ nĩ gũkoretwo na ũhoro ũcio wa mũbango ũrekwo na ũrekwo nĩ andũ mehithĩte mũno makĩgeria kũhana ta mekũ impeach governor thutha wa mbunge gũcoka mũthenya wa Jumaine. Makiuga wona mbunge ya kaunti ya Kiambu yacokereria ĩbatiĩ kũrongoreria ũrĩa mũrutĩre wa wĩra kũrĩ mũingĩ ũgũkinyanĩrio handũ ha kũhagũra gavana Wamatangi. Na mũbango ũrĩa ũrĩ kuo ũhithĩtwo rungu mũno nĩ wa gũthoga mawĩra marĩa wa gavana akoretwo agĩka, mawĩra maingĩ mũno marĩa akoretwo agĩtũrutĩra na tukamona ona Wanjikũ akamona. Ũguo mũbango ũrĩa wĩ kuo wa impeachment nĩ wa gũthoga mũno mawĩra marĩa makoretwo makĩrutĩka. Ici nĩ Ndeto Kĩmũrutio, Inooro FM Rũirũ, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Rĩu reke tũmenye ũrĩa gũikaire Uasin Gishu County. Aikari amwe a kaunti ya Uasin Gishu nĩ mahinyĩrĩirie bata wa athuri a nyumba 10 kũheagwo mbeca nini nĩ thirikari nĩguo magĩe na hinya wa gũthiĩ na mbere kũruta wĩra wao. Marauga atĩ athuri acio nĩ matangĩkagĩra maũndũ maingĩ na ũguo he bata wa maũndũ mao marorwo. Andũ acio nĩ marutaga wĩra wa bata mũno na andũ acio nĩo mateithagia thirikari kũmenyera maũndũ mahana kũrĩa macinani. Nĩ mahotaga gũteithia wananchi na njĩra nene mũno na kwa kahinda kanene makoretwo marekereirio mũno tondũ makoretwo makĩrutĩra. Hawa watu wa nyumba 10 tunaomba serikali iweke ka budget kidogo. Huyu watu wa nyumba 10 wapatiwe ka incentives kidogo ndio waweze kuwa na motivation ya kuweza kufanya kazi. Ngeomba sana serikali. Ndio maana waweze, hawa ndio the first culprit wenye wanakutana na waizi. Nĩ mongereire kuga atĩ kũhĩtũkĩra athuri acio thirikari nĩ ikinyagĩrwo nĩ riboti cia bata kuma matũra-inĩ iria marauga ciahota gũkorwo tingĩmĩkinyagĩra angĩkorwo athuri acio matingĩkorwo marĩ ho. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kĩrĩnyaga. Matũra no thiĩte na mbere na kũruta maoni matiganĩte kũrũmĩrĩra icera rĩkoretwo rĩgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thingira wa irege. State House nĩ nyamũ ya bũrũri na ya bũrũri mũndũ ũrĩa kũ State House no mwene mũciĩ ũcio. Koguo angĩta ageni magĩrĩirwo moke macere tondũ mwene mũciĩ ũrĩkũ ũcio. Angĩ makĩnyita mbaru icera rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩthio thĩinĩ wa thingira wa irege. Angĩ nĩ maugĩte ũndũ ta ũyũ ũtirĩ wakorwo ũkĩonekana. Na mamũcera matena thĩna. Bukanyega waku mũciĩ no nginya ngamũrugĩra na arĩa na bone. Naigua rĩu nĩ gũcenjetie gatuĩka nĩ ta political arena. Nĩ kuo andũ marathiĩ kũrĩa, nĩ kuo andũ marathiĩ kũnyua, nĩ kuo andũ marathiĩ kuina ndaci. No ũndũ nĩ atĩ nĩ kwagĩra tũragĩra obici itũ gĩtĩo. Kũu nĩ kwagĩrĩre gĩtĩo kĩrĩa kĩbatie na kwagĩrĩre mĩcemanio ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩrakonania na maũndũ of national importance. Nĩ tũtige kũmĩbũthĩra ũru, tũtige kũmĩbaka macũrũ. Ribotera Ndeto Kĩmũrutio kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Rĩu reke tũmenye nĩ marĩkũ meyumĩrĩtie Laikipia County. Arĩmi mwena wa mairo 6 Laikipia irathĩro nĩ mahetwo gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩrĩu nĩ kambuni ĩmwe ya gũthondeka mbegũ ĩtanyĩte kwambatĩria ikĩro cia ũrĩmi makĩria rĩrĩ kũrĩ na riũa inene. Na twacoka mĩgũnda-inĩ itũ ndĩna matĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũkiuma ikinya harĩa tũrarĩ. Rĩu nĩ twathoma maũndũ maingĩ na tuona nginya mena variety iria citarathũkia mĩĩrĩ na citarĩ na acid iria ikũhota gũkorwo atĩ ona mũndũ arĩa ti gũkorwo ikĩmathũkĩra. Atĩ gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ na wĩra, koguo ciana ici nini kana Gen Z maingĩra kũrĩa mũgũnda-inĩ na variety kũrĩa ĩrĩ njega tũtaendelea gũkua biama. Maugĩte atĩ matanyĩte ũrĩmi ũyũ wa kĩrĩu nĩ ũkuongerera magetha mao. Na mbegũ icio wona twathiĩ twahanda nĩ tondũ variety ta cia itũngũrũ nĩ tũkũhanda na mboga na nĩ ĩrakinyia kilo nginya 5 kũringana na variety ĩrĩa twĩnao, na tondũ nĩ twathoma-rĩ nĩ tũgwĩkĩra mbeca mũhuko na no tũgũkena. Ndeto Kĩmũrutio ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Macio nĩ mũtũgũ kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kĩmũrutio kaunti-inĩ citũ. Na nĩ ngatho mũno kũrĩ andĩki aitũ a mohoro nĩ ũndũ wa gũgĩtũhũngĩra ndeto na gũgĩtũrehera kuma tũturi tuothe twa bũrũri
gutigirira gutiri undu ona umwe wakorwo ugituhituka. Riu themo ni rikitie kuhitukia ndagika 25 ihinda riega muno makiria tukorwo tukirika thiini wa tabarira ya Utauku hwaini wa umuthi. Uma no waragania wa ndeto tabarira-ini ya Utauku. Na umuthi ni mithenya iria ngwiraga ni ya guthoma he hindi ngwiraga ni hindi ya guikara thi tuthome tutaukwo ona tukorwo tukiuhiga muno makiria. No umuthi tukirongoreria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tugukorwo tukirongoreria murimu hihi andu matataukagwo muno niguo na ni murimu wa kibaba. Na Jumatatu ya keri ya mweri wa 2 oro mwaka ikoragwo igitwo keheri iri ya gwicurania ciĩgiĩ murimu uyu wa kibaba uria wikaine na githungu ta epilepsy. Na ni murimu andu aingi muno matakoragwo matataukitwo niguo. Na hwaini wa umuthi ni gwenda tuteithĩrĩrio ni ataramu aitu gukorwo tugithutukania mawitikio na uma wigie murimu uyu wa kibaba. Mawitikio twanaigua maingi muno tukaigua hihi ni murimu umanite na twanaigua na norogi, tukaigua ni murimu wa ndĩra, tukaigua tukerwo mundu anginyitikana kana anging'ang'athara wagirirwo kumwikira giciko kanua ndakae kumeria rurimi na maundu maingi muno twanaigua megie murimu uyu. Na kwi andu metigagira hihi gukuhiriria mundu especially angikorwo na attack kana anginyitikana kana ambie kung'ang'athara andu aingi magetigira makona hihi ta manginyitwo ni murimu ucio. Na mau mothe ni mawitikio na nikio ndenda tukorwo tugithererwo wega muno tumenye niki kirehaga murimu uyu na unginyita na hihi mundu agirirwo gukorwo agiteithio na njira iriku. Na nitwamba toigua maundu maigana na kuringana na riboti ria twakorwo tukireherwo ni Wacuka wa Kiarie thiini wa mohoro maitu nitoigua madagitari magitariria ati kwi mihiriga mingi muno ya murimu wa kibaba no hihi igakorwo ikiigwo irathi igiri tu hari uria wa kuking'ang'athara na njira nene. Na he mundu ungikorwo na murimu wa kibaba na nginya ndukauma muonete aking'ang'athara kana agiconverse no ti ati ndaconversaga no ndikoragwo ikionekana nja muno kana ndukuona dalili ciaguo na njira nene muno. Uguo murimu uyu ni ukaga na njira nyingi no nduria wangenia muno tugithikiria kuma kuri ataramu aitu ni ati twirwo ni murimu controlikaga, ni murimu ungikara naguo no uikare maisha ma kawaida na ni murimu nginya ungihonwo. Na twakorwo tugikirwo ni murimu utathutukanagia miaka tondu no unyite mundu o wothe na twerwo fata ni gutigirira ati ni warumirira mitaratara ya urigiti na muno makiria kunywa dawa kuringana na uria wathirirwo. No tugwithi na mbere tugithomaga ona makiria na nigetha tukorwo tugitaukwo tondu muoroto umwe wa muthenya uyu kana muthenya wa ira ukorwo kiigwo keheri wa ni gutigirira andu ni mataukwo ni murimu uyu na nigetha mahote kumenya uria ukaga na uria hihi mundu angihota guikarania na mundu urakinyitikana na murimu uyu. Twina ndagitari gukorwo agitutariria makiria na ningi twina maofitha aria umwe wa maofitha aria mateithagia muingi matura-ini tondu kaingi nio makoragwo maki-interact kana magicamania na arwaru a mithemba itiganite aria ni hamwe na hi mundu unyitagwo ni murimu uyu wa epilepsy matwire tondu undu umwe ukoretwo ukiyumiria hari murimu uyu ni ati ni kuri uhoro wigie stigma kana muthutukanio na kaingi urehagwo ni andu kwaga gutaukwo ukaga kumenya murimu uyu kihumo kiaguo kana uria fatie gukorwo ukirigitwo. Riu ukonaga mundu ni arorotwo muno ng'ania akona murimu wa kibaba ng'ania ni anyitikaga ng'ania ni ang'ang'atharaga no riu ni gukoretwo na wirutiri munene muno hari guthomithia muingi matura-ini nigetha mamenye no murimu teri ingi na hihi mundu mangikorwo na mundu anyitikane uria angihota agirwo ni gukorwo akimuteithia tondu kaingi ona andu manenda guteithia no ugakora ndu uria ugateithia mundu na njira iria tagiriire na handu ha kumuteithia ugakora
ona nĩ thĩna wongerera makĩria. Ũguo hena bata mũno na nĩkĩo mũthenya waigirwo keheri na nĩgetha andũ mathomithio mataũkwo na nĩgetha makorwo makĩmenya ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩoywo kana akĩheo first aid rĩrĩa angĩtuĩka kwanja nĩ akorwo akĩnyitĩkana kana converse handũ hihi angĩbatara ũteithio. Ũtaũku wa ndeto. Na ngakena muno nĩ kuona nĩ mwetereire muno gukorwo mugithoma tondu nĩ ndĩrona andũ aingĩ muno makiuga no mende kumenya ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo kũhandle mũndũ tarĩu angĩkinya nĩ a converse. Tarĩu ndĩrona mũndũ gwĩtwo mũrimũ wa kĩbaba tũtirĩ twamenya wega. Nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Tũtirĩ twamenya wega kana ũkaga nakĩ family kana nĩ mũrimũ ta mĩrimũ ĩngĩ. Ikara hau Paul Mwangi na nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkwo. Nĩ ngwenda gũtaũkwo nĩ mũrimũ ũcio wa kĩbaba tondũ njiguaga nĩ wa kĩbamĩrĩ. Ũcio nĩ John Mũthoga wa Kĩamatheri kuma kũrĩa Gĩthumu. Haya, mũrimũ wagonjwa waangaliwe na wasaidiwe wapate matibabu. Ni mutheki wa Kĩanjata. Nĩ tũkũiguĩte mateta thĩinĩ wa riboti itũ tondu andũ arĩa makoragwo na mũrimũ nĩ mabataire kũnyuaga ndawa oro mũthenya na nĩ tũkũiguĩte mateta ũgĩtuĩka ndawa icio itionekaga na njĩra ya naihenya kana ona mathibitarĩ-inĩ maingĩ na nĩ njũĩ rĩu nĩ rĩmwe rĩa rĩtana rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩikia hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Haya, ũyũ nake nĩ mũndũ gwĩtwo Mũthui wa Inaina wa Kiambu Ting'ang'a. Mũndũ angĩnyitwo nĩ kĩbaba agĩrĩire gũteithio nĩ mũndũ wothe. Nĩ ma no rĩu ũtoĩ ũrĩa ũngĩteithia mũndũ no hinya kũmũteithia tondu no mishandle kana ũmũteithie na njĩra ĩrĩa tagĩrĩire. Ta rĩu ũhoro wa mĩtino no ta mũtino wa barabara. Mũndũ wanyitĩkana mũtino-inĩ wa barabara he ũrĩa kũringana na nguraro iria nacio wagĩrĩire gũkorwo ukĩmũnyita tondu no ũthiĩ kũmũnyita uthũkanie harĩa hauma horu uhathũkanio na makĩria handũ hathondekwo hakorwo na nĩ hathũka kaimana. Ũguo he bata andũ magaikara magĩthomithagio ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo especially mĩrimũ ũhoro ta wa gũconverse kana kũng'ang'athara tondu no ũnyite mũndũ ihinda o rĩothe handũ hothe. Na nĩkĩo ona arwaru aingĩ mendaga gũikara hihi kũndũ safe, kũndũ matangĩkorwo ũgwati-inĩ tondũ twanaigua arwaru a mũrimũ wa kĩbaba hihi mũndũ nĩ agũire maĩ-inĩ mahiũ, mwaki-inĩ kana handũ hangĩ ũgwati na agakorwo akĩona thĩna makĩria. Ũguo hena bata mũno wa gĩthomo gĩkĩ twĩna kĩo. Mũrimũ ũcio no ũhonagwo ũngĩmenyekana tene na ndĩ mũnini ndarĩ mũrwaru na nĩ ndahonire biũ. Wow, ũcio nĩ Felix Kĩarie na ũcio nĩ ũira mwega mũno. Na nĩ mwĩhoko kũrĩ ona mũndũ ũngĩkorwo agĩthiĩ thabarĩ ya kũrigitwo mũrimũ ũcio. Kũrĩ na andũ matiganĩte marĩ na mũrimũ wa kĩbaba matũra-inĩ, nĩ wega marorwo na matangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngatho mũno Reverend Father Patrick Waweru Njoroge. Asante sana. Rĩu rĩ ũkũnjĩtĩkĩria twambe tũnyite ũgeni ndagĩtarĩ Albert Taiti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũyũ ningĩ nowe ũkoragwo minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo na no ndagĩtarĩ, na nĩgetha mbe atũteithie gũtaũkwo nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ wa kĩbaba na kĩndũ kĩngĩ gĩthiga Wairimu ũgĩtũrehera ndagĩtarĩ gwenda ũmũrie nĩ haha mũndũ angĩnyitĩkana na mũrimũ ũyũ rĩ agĩrĩire gũkorwo agĩteithĩrĩrio na njĩra ĩrĩkũ. Makĩria haha kaingĩ twĩkĩraga mũndũ gĩciko kanua nĩgetha ndakarũme rũrĩmĩ, no nyende ndagĩtarĩ atũteithie gũtaũkwo wega makĩria. Karibu sana Gĩthui, ũgĩtũnyitĩre ũgeni ndagĩtarĩ Taiti. Thengiũ mũno Fidelis Wang'ang'a ũmũthĩ tukĩmũrĩka maũndũ megiĩ mũrimũ wa kĩbaba. Ndĩna ndagĩtarĩ Albert Taiti kuma Laikipia arĩ we CC wa ũgima wa mwĩrĩ. Karibu sana ndagĩtarĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũtaũku, na tũkĩambĩrĩria twĩre nĩkĩ kĩrehaga mũrimũ ũyũ wa kĩbaba. Thengiũ mũno. Marĩtwa njĩtagwo Albert Wagura Taiti, ni waziri wa health wa Laikipia County na oroho ni ndagĩtarĩ na mwarimu wa mandagĩtarĩ. Na kĩbaba nĩ thĩna ũkaga mũno andũ monaga kĩbaba tondũ kwa mũndũ agwa onekanaga tarĩ mwĩrĩ wĩna thĩna, no nĩ hakiri-inĩ. Hakiri nĩcio cikoragwo na injury.
mbũri ĩkagĩa na injury ĩno nĩ yũkaga wa mbere, no yũke rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ agĩire na infection, ta rĩngĩ malaria kana ona meningitis rĩngĩ arĩ mwana, kana akorwo nĩ agĩire na injury ya kũgwa, rĩngĩ agwĩte kuma igũrũ, na ciahutio nĩcio icio cikoragwo cikaga gũkorwo igĩ-coordinate wega, rĩmwe ũkona mũndũ nĩ aragĩa na convulsions kana akagwa akerigwo. Na hihi ndagĩtarĩ mũrimũ ũyũ ũthegeaga atĩa na hihi nĩ ũhonagwo? Kuma rĩrĩa mũndũ agĩa na thĩna ũyũ angĩgĩa arĩ kana, kũringana na injury ĩrĩa yagĩte hakiri-inĩ, imwe nĩ ithiaga ikĩrikavaga, onokorwo tugaga brain cells cirikavaga kahora mũno, no imwe nĩ ithiaga ikĩrikavaga. Kũrĩ ingĩ nacio cithiaga ikĩwacenaga, koguo no one mũndũ rĩngĩ aragwa, conversion nĩ kũgwa na akerigwo, na rĩngĩ ũkona agĩtwicha agĩka atĩ kũhana ta araikia thari kana maũndũ ta mau. No kũrĩ amwe mathiaga makĩagagĩra, arĩa angĩ magathiĩ makĩwacenaga. Noguo na rĩu kĩrĩa o ũrĩa mũndũ arathiĩ angĩkorwo ndaraheo attention, noguo kwanza mũno angĩkorwo gũtirĩ treatment araheo, thĩna ũcio ũthiaga ũnenehete. No angĩkorwo nĩ araheo the proper attention, thĩna ũcio nĩ ũthiaga ũkĩnyihaga na akĩagĩra. Mũndũ wĩna mũrimũ ũyũ abataire gũteithio atĩa rĩrĩa anyitĩkana? Kĩndũ kĩa mbere nĩ njũĩ kwarĩ na the traditional way ũrĩa andũ meciragia. Tene andũ mateng'agĩra kĩndũ, mũndũ agĩa na conversion ambĩrĩria gwĩka atĩ mateng'agĩra nginya iciko kana kĩndũ kĩngĩ mũndũ agagĩkĩra kanua. Tugaga that is a very dangerous thing, kana nĩ hatari, tondũ kĩndũ kĩu no gĩcoku mũndũ, rĩngĩ gĩciko kĩu no kĩingĩre na gĩcoku mũndũ ũcio na kĩmũrage. Koguo tugaga mũndũ ũcio ndũkae kũmwĩkĩra kĩndũ. Kĩrĩa ũngĩka nĩ rũrĩmĩ, korwo no kũhoteke rũrĩmĩ ũrũtindĩke na thĩinĩ nĩguo ndakae gwĩka atĩ, ndakae kwĩrũma rũrĩmĩ ũndũ angĩrũtihia mũno. Then kumanagia na hau, we mũige in a position ĩtarĩ risky. Okorwo auma handũ igũrũ handũ atangĩgwa, okorwo auma handũ angĩgwĩrwo nĩ kĩndũ, mũige handũ safe and then mũhe time. Conversions icio cithiaga cikahorera na agacoka raini. Na kũrĩa thibitarĩ-inĩ ũrigiti wa mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ? Kaingĩ tũmaheaga ndawa ciĩtagwo anti-convulsants, iria cikoragwo cikĩgirĩrĩria conversions icio gũkaga maita maingĩ. That is kĩrĩa, na kaingĩ ndawa icio nĩ macihũthĩra kwa ihinda inene mũno. Amwe macihũthĩra miraculously, kũrĩ amwe maimprovaga very well, na nginya akariganĩrwo kũndũ akoragwo arĩ mũrwaru. Of course the other thing nĩ diet, na diet igĩkoragwo harĩ mĩrimũ yothe. No nginya mũndũ aheo irio njega ireka atĩ cirateithĩrĩria harĩ growth ya brain cells. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda na gũtũnora ndagĩtarĩ, na tũgũkinya hau nĩ ũndũ wa mahinda. Ngetwo kũnyitanĩire na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ wa Laikipia nĩwe Albert Taiti, tukĩmũrĩka ciĩgiĩ mũrimũ wa kĩbaba. Reke rĩu ngũcokerie mwaro ũyũ Fidelis. Asanti, nĩ ngatho mũno Gĩthui, na ndagĩtarĩ nĩ akĩrĩkangia na ihenya, na nĩ tũngĩakĩenda gũthoma makĩria, no he ũndũ wa bata mũno ndagĩtarĩ Taiti, na nĩ ngatho atũthomithia atwĩra mũrimũ ũyũ ũrehagwo nĩ nguraro thĩinĩ wa tombo, na hau gwĩciria andũ aingĩ mũno nĩ he bata tũtaũkwo, tondũ kwanakorwo na mawĩtĩkio na itũmi nyingĩ mũno ikuruhanagio na nguraro ĩno. No ĩgĩe nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, no ũkorwo warwarire mũrimũ ũkĩaga gũthira, cells cia tombo igĩtigwo na ka-infection, no ũkorwo wagũire na hiyo na ndwamenyire, na hihi igĩtigwo na nguraro na maũndũ mangĩ ta macio twakorwo tũgĩtarĩrio, na no twagĩtarwo ũrĩa hihi ũngĩkorwo na mũrwaru ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmũhandũ, na kaingĩ hihi ũrĩa tũkoragwo tũkĩhandwo arwaru nĩ ũndũ wa gũkĩrigwo, no gwĩciria nĩ twakorwo tũgĩtarwo ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩmabacĩrĩra nĩgetha tũtikakorwo tũramaiga ũgwati-inĩ makĩria. No ũndũ ũngĩ wa bata mũno auga nĩ atĩ ũngĩrũmĩrĩra motaro na mĩtaratara ya ũrigiti ĩrĩa ũhetwo, nĩ mũrimũ ũhotaga gũcontrolĩka na ũkamanĩnjwo. No ũngĩaga gũkorwo ũgĩetha ũrigiti, especially wambĩtie wĩ mũnini, nĩ mũrimũ ũngĩthiĩ na wĩhĩrĩrie ona mũno makĩria. Na ngakena tondũ ona ndagĩtarĩ acio angĩ tũkũiguĩte no megũtwĩrĩte nĩ mũrimũ ũngĩhonwo. Ona twakorwo na ũira wa Felix atwĩre mwana nĩ arĩ na mũrimũ ũcio, na rĩu nĩ arikavire na akĩrikava kaimana. Asanteni sana. Rĩu rĩ,
Gwenda tuigue kuma kwĩ CHP ugwitwo Madam Mary Wangui wa Karanja kana wa Michael atungataga gũkũ Dagoretti, tondũ nĩ njũĩ kaingĩ nĩo magomanaga na arwaru rĩrĩa marahũra mĩriũngũ matũra-inĩ. Na no twende kũmenya hihi nĩ moritũ marĩkũ monete na arwaru aya, especially harĩ gwetha ũrigitani, tondũ ndawa cia kĩbaba kwaria ma ndũgũthiĩ ũcikore hau ka dispensary-inĩ, kana hihi nĩ ndawa hihi kaingĩ cigĩkoragwo cikĩrĩ na koritũ kuonekana. Ũguo nĩ tũkwenda kũmenya hihi ũrĩa makoragwo magĩteithania na arwaru acio, na mũno makĩria nĩ ũhoro wa gũthomithia mũingĩ, tondũ tũigua ũhoro wa mũthutũkanio kana stigma kana kwaga gũtaũkwo nĩ gũtũmĩte aingĩ ona metigire gwetha ũteithio no tungata wa ũrigitani, nĩ kuona ta megũthekererwo, ta mekuorotwo, ta megũkuruhanio na mawĩtĩkio mahĩtũke nĩ mahinda. Ũguo reke twarie na Mary Wangui Karanja kana wa Michael nĩ CHP, na nĩgetha twĩre ũrĩa makoretwo magĩteithania na arwaru mũrimũ wa kĩbaba matũra-inĩ. Karibu mũno Sam, ũgĩtũrehera mũtumia ti Wangui wa Karanja. Hwaĩ-inĩ mwega. Fidelis Wang'ang'ana nĩ mũtongoria wa atarĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa kĩrĩa tabarĩra ya ũtaũku gũkorwo gĩkĩnyitanĩra na abitha wa ũtungati wa arwaru matũra-inĩ kana nĩo magĩkĩũĩkaine ta CHPs, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ ndereti ya mũrimũ wĩgiĩ kĩbaba kana ndereti ya mũrimũ wa kĩbaba. Ũmũthĩ arĩ nĩ mũthĩ wa gwĩcũrania igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ wa kĩbaba kana nĩguo epilepsy. Ngoro ngĩkĩmũnyita ũgeni hageithie mũthikĩrĩria mbere ya tũrikĩte thĩinĩ wa ndereti itũ. Rĩu njĩtagwo Mary Wangui wa Karanja na ndĩ CHP kuma Dagoretti South na tũoparĩtagĩra Dagoretti North, tondũ nĩkuo thibitarĩ ĩrĩ. Tũgĩkĩambĩrĩria ndereti itũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ, hihi thĩinĩ wa wĩra ũyũ ũkoragwo ũkĩruta rĩ, wanakorwo ũgĩgĩtũngana na mũrwaru wa mũrimũ wa kĩbaba? Nĩ makoragwo kuo, tondũ ona kliniki mokaga Thursday, no rĩu ona thĩinĩ wa community nĩ ũgũgĩkora mũndũ ũkoragwo na mũrimũ ũcio. No kĩndũ kĩa mbere, tondũ nĩ tũgĩthiaga tũkĩũragia challenges iria thĩinĩ wa family, nĩ kũmũria na ũgacoka ũkoya kandi yake na ũkamũria kũrĩa anyuaga ndawa na ũkona kana nĩ eriga, tondũ ũgwati mũnene mũno nĩ mũndũ gũkorwo akĩnyua ndawa icio na agatukania na njohi, tondũ itingĩtwarana. Ũgwati ũrĩa ũngĩ nĩ kwaga kũnyua ndawa agathiĩ agĩtĩragĩria. Otherwise angĩnyua ndawa ategũtĩrĩria nĩ hinya agũage kaingĩ, ona mũndũ nĩ aikaraga ihinda inene mũno atarĩ agwa akĩrũmanĩrĩria ndawa, yani kũrũmanĩrĩria watho ũrĩa ndagĩtarĩ aheanĩte, kũrũmĩrĩra ũrĩa ndagĩtarĩ aroiga, nĩ maikaraga ona matekũgwa. Na rĩrĩa watũngana nao rĩ, ũkoragwo ũgĩkĩmateithĩrĩria atĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩkĩgitĩra kuma na mũrimũ ũyũ? Rĩu rĩrĩa wamũkora thĩinĩ wa community, tondũ kũu ndũrĩ kĩndũ ũngĩmũhera, no gwĩka kĩndũ twĩtaga referral, ũkamũtũma kũrĩa ũramenya nĩ egũthiĩ kũheo service ĩyo na heo service ĩrĩa yagĩrĩire. Tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ gũkoretwo na mũtugo wa andũ gũthutũkania arĩa maikaraga na mũrimũ ũyũ wa kĩbaba, na tondũ we ũkĩrĩ abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ rĩ, ũkoragwo ũgĩthomithia mũingĩ atĩa gũikarania na andũ ta aya? Wa mbere nĩ kũmathomithia atĩ ndangĩgwatio, ndũgwatanagio, koguo angĩona agwa menake nĩ amũhe service, amũkomie na mwena, eterere na akome handũ ekũinama hanini, eterere duration ĩyo athiaga ĩthire, tondũ yathira nĩ egũkĩra. No ũhoro wa mathutũkanio wĩkuo, no rĩu nĩ gũthomithia the community atĩ ndangĩgwatio mũrimũ ũcio na nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmwenda na kũmũhe service ĩrĩa arenda harĩ we, tondũ no akĩgwe nduka-inĩ haku, no agwe mbucĩrĩ-inĩ, no anyitwo nĩ ũndũ ũcio mwĩ bathi-inĩ, koguo kũmwenda na kũmũtungatĩra harĩa ũrahota nĩguo tũthiaga tũkĩmathomithia thĩinĩ wa community. Mũthia makĩria, arĩ nĩ mũthĩ wa gwĩcũrania igũrũ rĩgiĩ mũrimũ wa kĩbaba rĩ, nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ũngĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩigithia gũtigĩrĩra atĩ arwaru a mũrimũ wa kĩbaba nĩ makorwo makĩhĩmbĩrio na gũkorwo makĩheo ũrigitani ũrĩa ũbatiĩ? Wa mbere, kũrĩ angĩ makoragwo magũmĩirwo mũno, tondũ nĩ mũrimũ ũcio na mũndũ angĩgĩa na meciria maingĩ mũno na akĩnyua ndawa wega nĩ ũmũcokagĩrĩa kaingĩ akagũaga maita maingĩ. Nĩ kwenda thirikari ndawa icio cikuhĩrĩrie, tondũ gwĩ kũngĩ iraihĩrĩirie
ĩkuhĩrĩirie igakorwo thibitarĩ hau no gũtirĩ kliniki ya epilepsy. Koguo nĩ thirikari ĩmake sure atĩ every facility ĩna kliniki, ĩna mandagĩtarĩ acia kũheana service ĩyo ya andũ arĩa maragwa. Nĩguo. Tũtanatiri harĩ ndũreke nguhe ndagĩka ĩmwe ũkorwo kiugo horo. Rĩu kiugo gĩakwa kĩa mũthia nĩ CHVs marute wĩra ta ũrĩa matũrĩte marutĩte, na thirikari imaririkane mũno makĩria tondũ kĩrĩa maheanaga nĩ kĩndũ kĩnyinyi. Maheanaga kĩndũ kĩnyinyi na rĩngĩ gĩkaga gũka monthly. Na ũtungata ũcio no wĩ thĩinĩ wao. In fact nĩ kĩndũ initiative nĩ ta andũ a mũbira. Mũndũ wa kũhũra mũbira kana wa kwĩrorera nderagwo ndakerorere kana nĩ marahũra. Na CHVs makoragwo arĩ andũ a kwĩrutĩra, matirutaga nĩ ũndũ wa mĩcara. Nĩguo. Nĩ ngatho. Fidelis Wang'ang'a ũcio nĩ mũtumia ti Mary gũkiuma mwena ũrĩa wa Dagoretti gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ abithaa wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ matũra-inĩ kana nĩo magĩkĩũĩkaine ta CHPs, agĩkĩigua nĩ agĩtarĩria maingĩ megiĩ ũthaitĩri oro ũndũ ũmwe na kũhĩmbĩria arĩa maikaraga na mũrimũ wa epilepsy kana nĩguo ũgĩkĩũĩkaine ta mũrimũ wa kĩbaba. Na niĩ ndigũkorwo na mangĩ no kũhũndũra mwaro mwena wa kerĩ wa studio na handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna Fidelis. Asante, nĩ ngatho mũno Sam, na hatarĩ nganja Madam Mary wa Karanja kana wa Maiko nĩ atũhe gĩthomo na gĩthomo kĩega mũno mũno, na ngwĩhoka nĩ iguĩka wega, na ona itegũtinda ngĩcokera nĩ atĩ nĩ atwĩra ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nginya mwena wa thirikari tondũ atwĩra kaingĩ ona maariba arwaru acio thibitarĩ-inĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ nake gũtirĩ kliniki ya kĩbaba, ũguo gũtirĩ na ndawa. Ũguo nĩ wega thirikari yoerere mũrimũ ũyũ o ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ, na magagĩtigĩrĩra atĩ mathibitarĩ mothe makĩrĩ na ndawa na nĩ mararũmbũiya arwaru a mĩrimũ yothe arĩa nĩ hamwe na arwaru a mũrimũ wa kĩbaba. Na kĩrĩkĩria nĩ kuga ona o CHPs nĩ marorora. Na waigua mũtumia ũcio gĩthomo kĩrĩa arathomithia community nĩ gĩthomo kĩega na kĩa bata na kĩnene. Na ũguo thirikari ĩgĩkorwo nĩ kwenda gũkinyanĩria UHC kana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ na njĩra ya raithi. Thigari ciao cia mbere piũ nĩ CHPs, noguo mangĩaga kũrorwo muoroto ũcio wa thirikari ndwĩkinyanĩra. Ũguo nĩ wega thirikari ĩmarore wega ĩkamarĩhaga tondũ no kanyamũ kanini maheagwo mweri magagĩtiga gũcerithĩrio na ĩngĩgakĩhoteka akĩmongerera. Asante, nĩ ngatho mũno, nĩ ndakena mũno we wothe wakorwo ũkĩnyitanĩra nani. Ndakuona we ndagĩtarĩ Kamau Araneto na mũcirika rori wa Baragwe no ndakuona, na inyuothe twanyitanĩra. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria, ngatho cia mwanya kũrĩa ndĩkĩtwa mohoro Sam Githui na Wacuka. Niĩ ngũkwendera hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Hihi nĩ wĩthiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o